Ukaunt. Tuwe taraki. Oya kile kile yo wirezi alire. Sia wantu wa mark. Agothia tuyite set. Get set. Wakarigi. Anatio ona kone wa kabisa tene. Na ndiga no akoria bisa ile cia tarako. Ye. Uno kama unagera bisa ukaigua. No ta kora mudo corona tension. Anto max. Na kitu arwa uri imbere yakuma. Anyway, ni ndathiaga walk. Nĩgua walk. Ndathiaga wikũnjĩte kaũndũ ũguo. Ni ndendete kau. Ndahotanaga gathie nginya kiria. Provincial ndikinyaga national. Nĩ ndiko yari igũrũ yari angĩ. No tũriri mwarimo. Atati ka national na provincial nĩ ndiko yari kire. National. National nĩ yari igũrũ gũkira provincial. Ndiĩtwa national. Oh, ni ndagithia provincial ka district. Kuiga no muhũthĩtie mota kuone district. Anyway. Hallelujah. Hey, finally, andũ arĩa matindie magĩkũria last week. Oh, last week Friday. Gũkũ. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ. Na ũmũthĩ atubĩrĩte reke ndĩmwĩre. Gũkũ nĩ kwega we. Andũ a Ngai. Gũkũ nĩ kwega. Nĩgetha ũgĩthiĩ Sunday kũhunjia rĩ, you are fresh. Sunday kwanjĩtwo na igongona inene mũno. Tũrenda kũrora thutha. Na ndiũ nĩkĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩroka na barothi. Kuma menyane na mũthuri etagwo Maina rĩ nĩ 2 years. Kuma nduĩke chaplain wa Mareradi nĩ 2 years. Kuma nduĩke wa kũroraga borithi na kĩna andũ nĩ 2 years. Na nĩ tũkwenda tũcerere borithi iria cia harĩa haitũ K Road. Nĩ aratakwa mũno mũno mũno. Ĩndo ngĩkwaza no andigire. Ndege nĩ worire. Aca. Ndiye kugolea kwa kigire. Bado mbere atindie barage gwetha. Wewe mundu mwega tondu riri. Twabanga na warizikana we thika rodio thiete. Nzoka ngioka. Njika atiri. Ole wambia kuhunjana niguo ndakinya Kenyatta Road. Ni ukuoya thimu. Ndi kuoya thimu. Ndi na ngagicokeria Ngai ni tondu wa UCS wa haria etagwo K Road. Na Madam Mary. Na ndĩrenda tucerere muthigari wa kũu kũrĩa Mpeketoni. Na nĩ mararutire wĩra mwega mũno. Ngai arathime K Road police station na mũrĩ abata mũno. Koguo barothi Sunday twĩna igongona inene mũno rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Ngoretwo wiki ĩno yothe ngĩbundithia andũ ũhoro wa gratitude. Na gratitude nĩ tofauti na andũ arĩa meciragia. Gratitude nĩ ta atĩrĩrĩ, ũkanjĩkĩra ũndũ ngacoka he indo ciakwa ngakũrathima nacio. Nĩyo topic ndĩaragia hwaĩ nyamũ njĩtaga chemi ya uzima. Turaragia gratitude nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ta ĩrĩa nyonaga mwahe andũ kana tukahe rĩngĩ mũndũ nĩ atũcabu wega cai ũkamũhe tip. Rĩu nĩ ĩtagwo gratitude. Na ĩyo nĩyo andũ aingĩ magire. Tarute mami itũ rĩ, he handũ akombaga tũrĩ anini. Agacoka athia rĩkia kũrĩha rĩ, akahe mũndũ ũcio akamũgũrĩra soda. Mũria, we nĩ thiri ũkũrĩhaga. Ũramũgũrĩra nĩkĩ? Iyo ĩtagwo gratitude. Yeye angĩaragire kũngobithia. Bũrũri nĩ ĩtagwo gratitude. Na andũ aingĩ matikoragwo na gratitude. No na andũ aingĩ, they don't have a gratitude. Andũ amwe kuga atĩrĩrĩ, thank you. But gratitude is to go an extra mile. Okay. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, fiu mũndũ ũyũ ana ndwĩkĩra kĩrathimo, reke ndĩmũtwĩkĩre kĩrathimo. No gĩtwĩkĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩrathimo, ndũkanaire ngoro na ndũkarore kĩrĩa ũramũnengera, no rora ngoro tondu unless you call na ngoro ya gratitude, you cannot dare. Koguo ũtarĩ na ngoro ĩyo, ona kaba wĩtĩirio na hau no wĩna ngoro ĩyo nĩ ũkire gũkauga nama barothi ananyita guoko. For example nati kũigana na ũndũ ũcio ngũririkanagio nĩ mũndũ ũngĩ anjĩra atĩrĩrĩ, na pastor nĩ ndakuonire kwa barothi Dithemba ĩmwe mwĩrathuria kanitha. Ndakwĩra ma reke ngwĩre ngwĩraga ndanatungatĩra andũ aingĩ no gĩko kĩu wekire rĩ ona niĩ ũmũthĩ ndirĩ ndahota kũ understand tondũ reke ngwĩre nĩwona mũtũrĩre ũyũ ti andũ aingĩ me ngoro ĩyo atĩ kuona atĩ nĩ mumanĩtie na mũndũ haraihu na maũndũ marĩa gwĩkĩire ũkona ũcoke kĩaga ucoke kĩaga. Iyo nĩyo ĩtagwo gratitude. Na gratitude nĩ kĩndũ kĩa bata mũno mũndũ gũkorwo ũgakira ũkona mũndũ ũtumanĩtie nake thabarĩ ndaihu. He rwĩmbo rugĩte atĩrĩrĩ na nĩyo wanjĩkĩragĩra karwĩmbo kau uga atĩrĩrĩ atĩ wendo ũyũ itũ ndũnambia mathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu
wendo witũ ndũnambia ambĩrĩrie kĩhinga kĩahĩa. Iyo nĩ ĩtagwo gratitude. Atĩ ũkarora mĩaka yothe rĩu Sunday twĩna igongona inene mũno ya kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo ũke nakĩo kĩgongona-inĩ nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengio tũmũtĩe na tũmũgoce. Bũrũri ũyũ hĩndĩ ciothe mũndũ nĩ agĩrĩire gũkorwo na gratitude. Kwanja rĩu wakira warora Runda Kaewa nĩ tondũ he hĩndĩ ĩrĩa gũcangĩra hĩndĩ nginya mahoya-inĩ rĩu ngĩmenya ndagũkwĩrĩra mahoya-inĩ ngĩona nĩ mahoya-inĩ ndikũ Bũrũri hana andũ arĩa ũhoithagio ũkauga atĩrĩrĩ Mwathani nĩ thengio ndagũcokeria ngatho ta kana karĩa getagwo kaũ wĩ mahoya-inĩ akarĩkia wĩ mahoya-inĩ getagwo Kanjairũ nayo gakĩmwĩra kĩrĩkĩrĩrie tondũ nĩwe wamenya rĩu arĩ hakuhĩ gũthondeka rĩtwa rĩu rĩtagwo Kaewa. Mũndũ oigire atĩrĩrĩ Mwathani nĩ ndakũrathima tũkũrigwo nĩ ũrathima ũngĩ nĩ Ngai kanjũ. Anyway, rĩu koguo Ngai no mwĩhokeku na andũ tũthire nawe gwetha kĩratũ ndaga kĩratũ ndeta mũrata ũngĩ wakwa mũno ũcio nĩ mũrata waku hũragĩra thimũ rĩrĩa kweha ndamũtũmĩra message rĩ nĩ hĩndĩ arona message nona nĩ hĩndĩ arona message no rĩu too bad no akĩgeithĩke mũno tagĩthĩ nĩ Gladys Maina. Gladys Maina, God bless you so much. Arĩa makoretwo magĩtongoria gũkũ mena Regina David na marũmĩrĩrwo mũno mena Teresa James na Penina Benjamin matikoretwo makĩaga mahinda kwa mahinda rĩrĩa twĩ live ona mũndũ gwĩtwo Elizabeth Wachira Joyce Ngũgĩndaga kũrĩ andũ makenaga kũrĩ andũ mauga kũrĩ andũ matakenaga ngĩũka gũkũ na kũrĩ andũ makenaga aca reke ngwire nĩ mũndũ marĩa mothe wĩkaga ti andũ othe makenaga ti andũ othe na kũrĩ andũ makenaga rĩu toro ũrĩa aranyandĩkĩra good to have you today last Friday nĩ twakwagire thengio mũno ona kũrĩ mũndũ wakwa nyukũrora akarigwo yani kwagire mũtungatĩri ũngĩ itũra rĩrĩ ũrĩa gĩtuĩka nĩ mũmũĩ inyuĩ koguo rĩ kũrĩ andũ magũthũire ũguo na kũrĩ andũ makwĩra niĩ mũhunjia mangwendete niĩ Ngai akũhũthagĩra na njĩra ya mwanya that is it ndũkana makĩonia acio magũthũire focus na aya makwendete thengio he mũrata ũngĩ wakwa na nĩ thiaga gũcera kwao nginya atarĩ kuo Ngai akũrathime nĩwe menya nĩ thiaga gũcera kwao nginya atarĩ kuo nĩguo na ndacera tũgakorwo na aciari ake kwanja kũrĩ mwe nyumagĩra aciari ake na hunjia ingĩ aterĩgĩrĩire. Ona Virginia Kefu yauga ngoragwo gũkũ mũno thengio Sara Mũguo nake akoragwo gũkũ mũndũ witũ Beth Karajo na Kĩndimũga ni Morasi ndagaga Jerry Alice ona Blessed Duce gathonie kũrĩa Kĩrĩrĩcio nake ndagaga mena Jude Wanja na arĩa angĩ othe matwaranaga na ithuĩ kũrĩa guothe tũrathiĩ Ngai wa mwa mũrathima mũno inyuothe mwandĩka message mwatinde mũgĩthekerera nĩ thimũ ĩno mwĩna Mr. Wingman rĩu anjĩra atĩ ndĩngĩragia mwaki rĩu nĩ yakĩhora rĩu ndinakorwo ndathoma message ciao ndinakorwo ndathoma message ciao pole sana rĩu wera Mr. Maina ũtinda agĩthekerera pole sana nĩ yahora ĩrĩa yuma mwaki-inĩ no tũige haleluya no tũgagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake koguo bũrũri nĩ wega gũkorwo na gratitude mũgũrĩre mũhunjia kapa bank kanida mũgũrĩre ngĩuga atĩ mũgũrĩre cuma bũrũri okay niĩ ngwenda kwaria mana Mr. Maina nĩ agũka bũrũri atũgũrĩire beti Mr. Maina bũrũri atũgũrĩire beti generator Maina beta generator Maina mĩkuire o Kija ina minga ngari-inĩ nda ngori kĩmbo kĩola ũcio mũndũ kacha njĩra yake ngari-inĩ kwa bĩkĩrĩte atũ no kĩmbo mũrĩgĩ wĩna charger gakũne kĩmbo mwanake wake amũririe atĩrĩrĩ atĩ ndikarĩkie gũkuaga betiri ngari-inĩ handũ mĩkĩra mbere angĩmenya nĩ gratitude ya bũrũri afu na kĩmbo ga mita cigana koguo amwĩra atĩrĩrĩ ciuni charge yari akũneagwo kĩmbo tondũ mũico rĩ ingĩ ndatigĩirwo nĩ mũrata wakwa mũno andigĩire kĩmbo yumaga gakĩra bara rĩu rĩ bũrũri nĩ atũrathimire na power bank no yarĩ betiri rĩu ndũngĩhota gũkua na guoko Mwana Mr. Maina nĩ agũka haha na Mr. Maina woka haha ũmere ma Mr. Maina kwa jona niĩ Ngai ndĩmĩta betiri Mr. Maina uga nĩ generator ona niĩ mwenyewe ndirĩ na generator
nginya we ndiambĩregire. Acha tabajiri pamba na maũria pamba kira charge thimu ithano no matirĩ ngatho na nĩguo thimũ ciao ithira mĩaki. Na imagine after kumagũrĩra rĩ o wiki ĩyo rĩ umwe wao akĩmĩtiga ngĩmũteithia ningĩ na power bank yako andũ ndũngĩmenya ũrĩa ũngĩmateithia. Mũthenya ũmwe ndathire gũcerera baba witũ haro wetwo Bishop King'ara ndathi kũmũcerera rĩ mwanake ndakorire hau rĩ etagwo rĩtwa rĩu rĩariganĩra nĩ Kĩmwathani Ngai anjũrire atĩrĩrĩ pastor kawe na betiri ya kibikibi nĩguo no ici ni kabetiri no ici ni kabetiri ga kibikibi no baruthi thank you nĩ kũngũrĩa power bank karĩa kadenge etagwo kadenge karĩa ũgĩte kũnumia na kwa ngari ĩngĩ cia kĩrĩ cia hybrid by the way mũngĩmũneithio power bank iyo Mr. Maina nĩ waregire kũmũnengera nĩ wahoretie koguo rĩ angemũneithio power bank iyo rurumia ĩrĩa hybrid yahorete rĩ power bank no rurumia ngari na nĩgo kana power bank iyo mũthenya ũmwe ndĩmuoni mũthenya baruthi atweire betri ya kibikibi. I was solving your problem. You are solving. By the way akoretwo atwĩra nĩ tũkũgiaga mũno na power bank. Andũ nĩ mamĩũĩ etagwo asiji oraimo angaraimo bank iyo we ina kilo cia ithatũ. Nĩ ũrĩa marabatara nĩ mũingĩ ngĩnathi ataka kũmagũrĩra power bank ningĩ magũrĩre power bank kĩnene mwaki mũingĩ nao maita maingĩ thimũ ciao itithira mwaki rĩrĩa cia manogirie gũkua rĩ magĩciga na unaona thimũ ciao irahora twĩrĩra-inĩ mũndũ angĩ tũtiegire na ũru ono wone ta rĩu tanjia wĩ mũtungatĩri rĩu reke thimũ cianyu ikĩhore nĩguo mwana nĩ Regina David ũkuue betiri ta maka ũkuue betiri ya kibikibi nĩ ihore baruthi thengire gũtũgũrĩra betiri ya kibikibi mwagĩithia nĩ wa Mũyũ Rainbag na wa Mũyũ nĩ agekire ngoro ya mũthuri wa gwitũ kanitha-inĩ na tiga ta ũguo nĩ twakenia mũno nĩ sister yake tondũ na kũmũmenya tũkĩheo ndu matharũ na matharũ na watermelon na tũkĩmenya who is our Mũyũ na tukionio nginya mbica yake koguo wa Mũyũ ndũngĩhota gũtwĩhitha rĩngĩ nĩ tũkũĩ tukionio mbica yake chairman ũrĩa arauga fupi round ati no fupi round na ndiye mdogo kwao ndio ndio munini kwao. So Mũyũ, God bless you so much gũtwĩkĩra mũthuri ũmwe wa kanitha kĩrathimo nĩtũkwendete mũno mũno na nĩgwĩte nĩngũmũhũrĩra no nĩngakĩkũhũrĩra mũthenya wa rũciũ Saturday. Ngai witũ mũrathime andũ arĩa othe mwana tũnyitĩrĩra na ndanagĩa na platform ĩno na nĩngũcokeria Ngai ngatho no nirehe mũcirika wa gwitũ kanitha-inĩ ũkoretwo na ithuĩ hĩndĩ ya maridi kũrĩa na kũrĩa nĩ ndonire agũra plot igĩrĩ gũkũ agũrĩte igĩrĩ kũrĩa kũngĩ magũrĩte cigana ũna na gũkũ nakuo nĩ ndonire acirika a gwitũ nĩ magũra na Ngai witũ amarathime na Jesu ameke maũndũ mega. Nĩ gĩkeno gĩakwa kuona ciana cia kĩroho igĩtherema na ikĩgwatĩra na ikĩigithia kũndũ igeteithia matukũ maingĩ megũcoka na thutha na nĩ njĩraga nginya athuri a gwitũ kanitha tene ndioĩ no nĩ wega ingĩkwĩra ngari ta ĩno baruthi gwĩkĩra maguta o mũthenya 5,500 mweri-inĩ 150 ciganĩte ũtigarĩtie mbeca nini ũgũre ploti ĩrĩa ũgweterera mĩaka 2 ũmĩendie 7,700. Ũria atĩ nĩkĩ andũ a gũkũ thĩ mathiaga na gabanga njĩka no ti ũguo ngwĩciria kũndũ kũrarĩmwo na kwĩna ngirini ũũ rĩ aca ndĩ mũthuri no nginya oimaga rĩ rĩu rĩ nĩgetha onie mũtumia athi gwetha rĩ no nginya ume na banga akawathi ũhitha handũ oe hwainĩ ũgĩcoka ũmenya gũcinoimia na nĩ wega tũtarĩ athuri comokaga na gabanga mũtumia nĩ ekuga mũthuri wakwa thire wĩra ona thiĩ ũkahithe handũ hwainĩ koe Nairobi nĩguo watuĩkire na banga rĩ Nyathuti Nyathuti ũguo o mũthuri wothe wa Nairobi baruthi nĩ akiuga ũgũre thuti nĩ ũkomera kana ciana nĩ thuti ũkũhagĩrĩra hwainĩ we nĩ thaa 11 na ndagĩka 21 mathaa ma Kenya ndĩkĩrĩria na kuga baruthi it is good to have a gratitude na nĩkĩo wiki ĩno yothe kuma Sunday nginya Sunday ĩno we nĩ watũcokeirie gratitude na Mr. Maina ũgĩtũhe betiri ya kibikibi na no tũkwĩra Ngai nĩ thengio niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho ngauga nĩ betiri ya kibikibi ndekire ti ũhoro niĩ nĩ njugaga nĩ betiri ya kibikibi no kabanie Mr. Maina ugaga nĩ generator na mũthenya ũmwe nĩ oririo nĩ mũũgĩ kaĩ bosi ũmũthĩ wakuua ihiga rĩa nĩigua rĩrĩ mũini wa rwĩmbo wainire atĩrĩrĩ ndakũinithirie rwaku na mana wendo ndĩrutĩire no gwakinya nĩ rwakwa ũkiuga ndũramenya ikinya ndũramenya ikinya ti ũhoro maithĩ ti ũhoro yokĩte o tene mbugĩte ti ũhoro amen. So tũrĩ honoku na Jesu nĩ mwathani koguo tũgatũngana kanitha Sunday ũgatũma andũ anyu no wirehe kana ũgakorwo na ithuĩ online tũgĩtĩa Ngai na kũgoca Ngai na kũmwambararia na twĩre Ngai nĩ thengio nĩ harĩa tũrutĩte na Ngai
atore Ngai agocagwo iguru ria maundu mothe gucokia ngatho iko a master key. Having the spiritual master key is having the gratitude. Na koguo barothi thank you niko that gratitude ukenanie ni ndakwira ni betiri ya kibikibi no Mr. Mainuga ni generator no Ngai witu ni no atutugire koguo rairo wambiragire wamikuire muthenya umwe ukihe Kevin wa muhe akiurira Nyandarua riu nona maundu akiona nyamwira kaba jethe bosi onekane ni akuona kindu ndiaku akirito no ndu cio twacokeria Ngai ngatho barothi ni ndacokeria Ngai ngatho gukorwo muthenya umuthi na tuka kwaranĩria na andu aya Ngai kiugo kinini muno na ndumiriri umuthi ndenda turekanire na andu aya tondu he kindu andu magite na makeyuria ciuria nyingi thiini wa muturire na makeyuria matarania maingi ngoro-ini ciao na nikio tuka kumateithia umuthi na nikio muthi nguria turenda kwaria horo wake ujitwarie uhoro wa ni itua ritumaga gwikare uguo kuri ni itua ritumaga ndakwira barothi nona uguo hana ni itua watuire kuma Kigoco FM ni itua watuire kwaga kwendia matumbi ni itua watuire gwika maundu macio mothe wikaga Mr. Maina ni itua atuire ria gutiga kwendia mashati ambie kwendia ngari agitua matua na ndio kana uri wona mundu ikareta na Nairobi agatua matua ma gwikara githaka tane Bukarineza no augire kabatiga ne ngari agetua matua na matua macio nimo matumite aikare uguo hana na atue macambiki make kana arumiriri aria matuthikagiriria thiini wa barothi wa thayu makorogwo mahana ni itua matuire na kuguo ndenda guka kwaria umuthi oro wa kindu gitagwo itua barothi andu manetha Ngai njira-ini ciothe mana mathia Ngai kuria kuriku muno na kuria kwari manoria Ngai ciuria nyingi mana caya na magacakaya makiuragia Ngai ne nginyari mwathani ugaturuta thina-ini uyu Ngai kiria arabatara na itua niguo barothi na nikionaga Ngai ni atete itua ria mundu na nikionaga ti andu othe ahonoku na gutire mundu uthiaga kuraga na Ngai akamuraga ona ni itua mundu atua nginya ria kuhonoka na itua ana huru nguka thiini wa kuguririo ithatu ati ni mundu utuaga itua ria kuhonoka producer uturorere kuka ni kwega na itua mundu atuaga ria kuhonoka tondu watu itua ria kuhonoka Biblia yuga thiini wa proverb I the Lord honor the decision of men Biblia yuga many are the plan tatwitaurire na gikuyu kiu many are the plans ni mibango mingi in the mind of men thiini wa meciria mandu but it is God who honor their decision no Ngai no ukinyanagiria itua riao so hane ondoka gukwira mundu wa Ngai ni itua rirabatarania muturire-ini waku barothi tatuthomere riri ni second can first tatuthomere second King chapter 7 ona kuhikania ni itua ona itua kuhikania ni itua kuhika ni itua kuma ni itua na kuma kihiko no itua andu akire goka atiriri haha ri na ndinauga muge kihiko ukiuge kio ni andu Ngai Ngai ni amenete ndigano no ndirenda kumwira atiriri he andu akinye goka atiriri itua ni rio ndirabatarania ona ti mahoya na barothi unyite wega ndiaregana na mahoya na ndirapingana na mahoya tondu mo nyendete muno ona twarikio muthi ndirathi kurara kesha mahoya no Ngai ni endaga itua tondu ni itua ribataranagia muturire waku ucenjie ni itua ribataranagia rucio rwaku rucenjie ni itua rothi ndatuire itua muthenya wa Friday wa Wednesday na ngithi na gukorunda kawewa ni itua ndatuite korwo ndiatuite itua thikiriria andu kirathimo kiria kia ngori ndi gitingia ngori akwira korwo wathikiriria indu korwo ndathikiriria andu mangimenyagirira gituma andu itua njoke haha ni platform ya kuhunjia tondu ti guothe wona platform no ndocio ngati ya Ngai tondu barothi kiria turabatarania na itua Ngai etereire itua riaku ritie na Ngai kore na Ngai ndongere guku Kenya ni itua ria watuire kiuma Kenya ugithie nja wa bũrũri ukirakario ni muthuri ugitua itua ria guthi Qatar ukirakario ni mutumia ugitua kumatua ma kuma Kenya ni itua watuire ria kuma gicagi ona ria kuhikio ni muthungu by the way tondu twario guku no itua twario guku barothi na nitwanyua thuti na tugethamba na tugethara no atutigire guku ugacaina watigire guku tukehunjia wale ticiuire mbui no ugitua matua tiacionire wale ticiurite ni itua watuire no kingira ndege tondu ni itua watuite
andu aingi ona ungitwira ma mugambo gutie mugambo wa iguire ni itua riria watuire nario Ngai akirehe backup. Itua riria watuire mundu wa Ngai nirio ria cenjiri muturire waku. Itua riria watuire nirio ria kuheire rucio rwaku. Itua riria watuire nirio Ngai aheire backup. Ona kuma nja ya kihiko no itua. Ona kuma nja ya kihiko no itua. No itua. Farothi ona kurihira mundu fea no itua. Ona kurihirwo fea no itua. No itua. Ona gutumirwo fea ukaigua mihio nduguthika kuria kaba koria thimu no itua. No itua. Ona ria gutua ndukwariria muthuri thiko ithatu no itua. Ona ria kuga ndukurirwo thimu na ndukuhura no itua. Ona gubangirwo muthuri oragwo gae no itua. No itua. Yani maundu mothe na itua ribataranaga. Ona ungienda kuoya ngoma ni itua. Wenda kuthi kwi muganga ni itua watuire. Wathikiwa gwikara na ukomari ndigucoka na igobu nyambure bange no itua. No itua. Itugukire andu maregeire na guku. Ona ungiuga guthi wa Tamu Beach tondu kuu ni kwa andu maregeire gwikira nguo no itua. Na kiria gigutumaga urugame no thingu ni itua Farothi. Kiria gitumaga uine rwimbo rwa utani ni itua riria watuire. Ti andu maturangagira twe guku marindi no ni itue tutuaga ona twe guku atene tukurugamirira Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Tuthomera kiugo kiu tukoroga thiini wa 2 King chapter 7 tondu mundu wa Ngai heitua turabatarania thiini wa miturire itu. Mundu wa Ngai kiria urabatara na kugura plot ici ni itua. No itua. No itua. Waturauga ati Ngai ukandathima Ngai akurathimire tene kuringana kiugo kia Ngai thiini wa Jeremia 1 kuruta mweri wa 4 yugaga utanoka ndada ya mamu wanyu ni ndakuwi no utanaciarwo ni ndakwamurite ni ndagutuite wigwatire thi no kwigwatira ri Farothi ti Ngai na ti ata kwigwatira niwe. Itua riria ugutua uria watuire ukiruta ciringi 5 uria watuire ukiruta ciringi 10,000 uria watuire ni itua riu Ngai aheaga backup. Tuthomera thiini na no itua mundu ituaga ria guthikiriria uhoro uria mwega kuria na muru urahunjio na kuria na muru urahunjio. No itua mundu atuaga ria kuhunjia ria kurumirira mundu urahunjia uru akehinga gakua. No itua watuire ukauga ona ke mundu utuaga agatua itua ria kunda urundi pornography thimo-ini yake akerorera wega atuite itua riega urona horerete ugeciria ni kiugo kuingira no atwaritwo werwa wa matheco maundu mothe maumanaga na itua. Werwa wa matheco nuku ni tukuria Elda mutamacio ma Elda ni mumenyaga ona riu maundu macio werwa wa matheco na ni kionire Elda atua matua mako tumenyera ground na ithu tukamemenyera town na twarikia maundu macio mothe tondu matua God ona matua. Mundu mwe aranjirire atiriri na andu akanitha ni njui andu agwitu ni marathikiriria na marathikiriria ingihunjia deliverance mwari wa itu cio ri aroka tukihoya muno mbeca ciake ciohoka ikiohoka milioni 13 agikorwo ni mutungatiri ungi akimwira ni kinyina wacirukenete u akimwira rika mahoya maria twahoyaga ni Ngai na njokeirie mbeca iria twahoyagira 2 years ago ni iromire milioni 13 akimwira I have a deal dena maundu hetwo ni governor wa gwita mahiga macaina mo metaga ati tamaria tuonire kuria Sami whatever makiria sim ke riri mathondeka aterazo mathondeka aterazo akirwo ni ahetwo akirwo twaheana ondo muthi na Friday twina mbeca ciothe akimunengera milioni 13 acokire kuona thimu ya mbere ya turekwo yonekeire airport kuma hau ndari meko ria thire ariu aroka ndirite anjuria Ngai pastor niki giatuma Ngai anjikio no njuke kigogona-ini giki Ngai anjohorithie mbeca icoke ithie ndamuri ni arikanire gucokia ngaria Ngai ngatho aca no gutunywa atuire hini matua ndatuire na tugithie na tukiruta mbeca bengi so Farothi matua mothe tuthomere thiini wa ibuku ria 2 King chapter 7 from verse 1 or from verse 3. All right. Second Kings. Wamuthi Kings. Athamaki wa keri chapter 7 ni undu wa mahinda twambiri 3 erega atiriri na riri ni kwari na andu ana marwarite mangu maikaraga itonyero-ini ria kihingo gia itura inene makira na atiriri niki gigutuma tuikare haha nginya tukue tungiuga atiri ni tungiuga atiri ni tuguthie thiini wa itura
ona kuo kuri na ng'aragu na no tugukua na tungikara haha no tugukua ikara haha no tugukua no ndo ucio reke ituthie ku kambi-ini ya Asurieta reke ituthie kambi-ini ya Asurieta twineane kurio onoko ni thu citu kaba tuthie mangituhonokia tugiture muoyo mangituraga tugikwe tuikara haha no tugukua turikirie basi iyo hwaini gukira magiukira magithie kambi-ini yo ya Asurieta nao makinya nyumirira ya kambi ikora gutiare mundu ona umwe kuo tondu waki ni gukorwo Jehova ni atumite andu aitari ya Asurieta maigue makubio mukubio wa ngari cia ita na wa mbarathi na wa mbutu nene ni undu ucio makira na atiriri muthamaki wa Israeli atiriri muthamaki wa Israeli ni akomborete thamaki na Hiti na Misiri niguo matutharikire baruthi kinyo hau ni karugano ge sama tandu gututhomera yothe Biblia ugatiriri thiini wa 2 King koruse maru wa mugwanja na kuria itura ria Samaria gugikorwo na thuriana marwarite mangu baruthi utokera kiugo kia manguri ni mathina ni mehia ni wonje ni wagi ni kia ni kwaga muthuri ni kwaga mwihoko ni kwaga kirigiriro Biblia uga maigitwo hau njari magitana kamucemanio makira na atiriri twaikara haha ri ni tugwika atia ni tugukua ni ng'aragu twacoka thiini wa itura ri na kuo no tugukua kaba tutue matua mothe tuthie na mbere tuthie thiini wa bururi wa Asurieta maturaga ri ni wega matuturia muoyo ri Ngai witu arogocwo no Biblia igatiriri hindi o matuire matua Ngai agikira magoro mao ihenya agikira magoro mao marurumo Ngai etereire matua Brodhi Ngai etereire otua matua muthi Ngai etereire otue itua akohe backup otare na itua retuite ogukwira hau andu aya mari ameneku andu aya matiari kiene andu aya matiari rucio rwao na andu aya ni mari atuire cira wa guteo itura Brodhi ni kuri andu makororaga makarikia nawe makauga oyo ori ori atumoi odangiumira andu ni makoe na wonje waku nginya we onawe ungega kwimenya ndungihota gutua matua koguo andu aya othe ni moi andu aya mena mangu nao ni mewe mena mangu no makira ni ciugo ici makiuga tutigwitikira tokwene thina ni matua tugutua nigetha Ngai witu onekane Biblia ikauga atiriri makiuga macoka na thutha ni maguthira twaikara no tuguthira tugukua reke tutua matua magukinyukia Brodhi umuthi ndoka kwareria andu aya Ngai hamwe nawe na Mr. Maina na kanitha uyu turigiceirie ndimera ni ihinda ria gutua matua tondu kiria kingi tumete thu ya andu nene ni korwo ni gutua matua andu ingi maika opinion ya andu he mutumia umwe aratukanirie muno mamu wa mushirika witu wa gwitu kanitha-ini uria uraririe kuri arauga atiriri ati we nginya ni arite muiritu wake ndakanagure broti cia kuria kiri no muiritu uyu agitua matua wika agitua matua na akiuga ndikwira mami na akiriha na mamu wa toi na akiriha na muthenya wa guka kuonerwa mugunda ri ndangira mamu wao ni ndihite mugunda mamu wao arokire gu celebrate uria mwana wake atuire itua riria mamu wao angiaregania nario haleluya kundu fatara guthi he handu urafatara gutua itua wire Ngai haha ni wika haha ni ni ngata Paulo haha ni ni andu Paulo auga ti Ngai na ti arata haha ni ni ndatua matua mwari wa ithe witu agetua itua wika na akira mamu wao othio uria mendegi mugunda no nyenderite mamu wao ati agira taito erire mamu wao ethi wone uria andu acio kana ehoka ku ati ehoka no rira mamu wao onire nginya akaruta uira tondu nigetha urutirwo uira Brodhi kurabatara itua riaku ungiaga gutua itua ukumena Ngai umene andu anyu na wemene na muiritu athiete kera andu atiri ndenda kuhikio ni ng'ane Ngai ucio ucio kimaramari makuraga ngoro tu ni ramwe ni gutua itua makuraga ngoro tu ni marona ndui gutua tondu ndukana twirwo nginya ni mamu wanyu kuhika Brodhi ndukana twirwo ni baba wanyu kuhikania tondu watwirwo itua ni ukauga muthenya umwe ni andi enda kuhikania tigane baba
mwanake umwe kuria Kenyatta na ni joy story icio ni muciui ona ngwicera ndani yo story icio ona andu ingi matuthikiria ithe wa mwanake rasimisha mwana gweka kindu gitagwo medical akimutwara kuria KMTC mwanake aking'ang'ana na ithe akiona hapana nitukuragana na baba reke thome agicukuma miaka ena akirikia githomo giake arikia guthoma KMTC graduation tondu baba ni mumui na ni njui undu ucio nafumire muno nginya media-ini andu othe ni mama tondu mwanake ndagutuika DJ na nginya thaa ici ni DJ imagine urehirwo KMTC na baba wanyu ni mutongu muno aretia na urenda kuga we DJ mwanake agithoma na akirikia muthenya wa graduation andu makihora ku nginya Pastor Ngaruiya gukihorwo na niguo kitwo muno na tugikena muno na tukigoca Ngai ni tondu ni graduate no kiria kiamakire ni aheo kindu gitagwo speech arie uria akena akira ngobia area akira document area na akira gown area akimwira dad today need to fulfill your dream and today we are here to celebrate the graduation of my dad tondu kothi ya KMTC ni yake ndathomeire ndenda twarikia anjitikirie na nithi kothi ya DJ tukiaga gukena na gukeihura kia ne tondu mwana na thaici mwana kesho is the richest ndikwenda kumugwetera hata ni umui lakini andu ni moi that man right now it is a DJ onagusha gadari guku Kenya. I think ndari guku Kenya something like that either ndari guku Kenya kwa US kana UK but kile kemo igorire njira it is a decision na ni njira ya ginya aciari mutigacagurire mwanake kana muiretu mundu uria kumakuhikia tondu itua ni rio riabatarania mundu uyu wa andu ya Ngai andu makimenya mena wonje makimenya mena riprose makimenya mena wathe faruthi gutirabatarania urore wathe waku kurabatarania utue itua gutirabatarania urore githomo giaku githomo faruthi kiria wathomeire tikio wikaga oria maina wa marirandi kana kothi ya thomeire ni ekaga oria ya mera thutha witu na reme mbere kuria ti andothe tondu kiria wikaga muno ni tiari itua riaku and God honor the decision of men andu aya makiuga ndikurora ironda ciakwa ndikurora wonje wakwa ndikurora andu uria manjetaga ndiguthikiria andu uria maragia iguru riakwa ndigutarania uria mandohaga na ndikurora Robonje Kegosho FM na kole kidari kikuujia tika kumaka na tutigatigo ni ndege Robonje kiraga kole Kegosho FM ko gatiri gogiginyana na dwaya ginyagige hige mato nikamaigwe ginyaginye auole utiegeshole kya guo yaku gogiginyana na dwaya hige mato nikamaigwe ginyaginye auole utiegeshole kya guo yaku omene thene kagite ne kagite abagina rubaru go gati ne kete minda iraya miaka 12 papa gakua ngoro kinya kala muyoka omuthi niguo muthenya na igwe itu aratwa ndahikeirio no arauga omuthi niguo muthenya wako nithi nikite matuko maingi faruthi ni nyararikite matuko maingi ndire ndegwatira igai riakwa na ndiraunjira tondu wa mugundo wana kiro guo gathekerwo ni andu othe no ni ngwenda gukwira mundu wa Ngai muiretu magwitu kanitha arokira njira atiriri ni pastor brother nyonaga arenda kunjuria na ni nyonaga agitigira muno na ni nyonaga niwe wakwa ukuona atia ndiamuria ndutue matu nduthiuria mwana kene kiroka kunjuria amwita hau pisa-ini ni amwita pisa-ini haria ajere uri namye ni ngwenda gukwira ni nyona he undu urakugia na ndenda unjire muthi niki kiu gikugiaga about me to mwanake ne yurage tondu mwanake thithinite anyita cawite kagio anjiria mwanake anjure cawe nuthi akimwira tiga gwitigira ndoka guteithie ume njera-ini uturite mwanake akimwira ni ngwendete no ni namagwo ni gukuria ni ngwendete no ni namagwo ni guku
ni gukuria riu he undu wa maiguite ngihunjia guku gwaku studio ati wire mwanake atiga gucerithia ciana cukuru tondu mundu ni waku ndarakuria no guthiuruka gukura ciana no cukuru iracererwo witagwo guka wina miaka 60 Faruthi ni njitetwo guka ni uranyona ha ukihunjia kile kiao Ona kuatia gwadi ndi guka na ciana ciakwa ni nene bona aboke siva sana na ndio ndoka gukwira mundu wange mundu ndoya makirega kurora wonje wao makirega kurora wathe wao magetua itua riria matuire Ngai akimahe backup itua riria matuire Ngai akimanyita guoko Faruthi Ngai etereire otue itua akonyita guoko na nikyo Biblia yuathe ni wa proverb yugatiriri I the Lord honor the decision of men ni hana ta Ngai I honor the decision of men na ndikonaga andu othe Ngai ni amaheaga itua ngirikia turora kiugo thiini wa ibuku ria Joel 3 Joel 3 na nikuri kindariki Joel 3 nigetha mundu wa Ngai wone kire urabatara ni itua urabatarania nigetha ugacire na urugame muturire-ini waku tondu no uhoye utari na itua Faruthi no uhoye utari na itua ugutura uthamaga Katoroni Heaven's Gate House of Judah kanitha-ini nginya riria ugatua matua ta andu aya hindio matuire matua Ngai akirumira matua mao tho ciao ciorire na maguru tho cia Suriata igitigirana ni tondu wa andu ana tondu kiria moire ni itua matuire nake Ngai ake backup Joel chapter 3 Joel diciana tatuthomere chapter 3 from verse is it 10 tatuthomere 10 kana 7 tatuthomere 7 rugate atiriri ni ngumarahura moime kundu kuria guothe tadimwe hari 10 turaimira uyanyu ituike hiu cia njora you got really multitude and multitude they are in a valley of decision tuthamira riri kamenya tenenie utaturore ya githungu ya kwangoragwo makite it's Joel chapter 3 tuthamire 3 from verse 1 no digwesiene verse 1 nigetha one multitude and multitude are in valley of decision Joel chapter 3 tareka turore chapter from verse 1 rugate matukuini macio na ihinda riu riria ngacokeria aya ndorera ngorore ihenya agano wa corona yuete muthenya ucio ni katanire multitude and multitude akirore dikane githungu ndakimenyerire yugite multitude and multitude are in valley of decision it is the book of Joel chapter 3 from verse but you Joel chapter 3 dikane verse 10 or verse 8 either verse 8 tatuthomere verse multitude and multitudes in valley of decision multitude and multitude in valley of decision King James version Joel 3 chapter 14 tatuthomere chapter 14 tatuthomere verse 14 Joel chapter 3 from verse 14 you are multitude and multitude are in valley of decision gugakorwo irinde na irinde kou gituamba gia ituiro kou gituamba-ini gia ituiro ni gukorwo muthenya wa Jehova wa gukinya ni tondu muthenya wa gutuiro wa Jehova wa gukinya kou gituamba wa gukinya gituamba-ini kiu gia ituiro uri hakuhe tatuthomere githungu you are multitude Joel chapter 3 from verse 14 multitudes and multitudes in the valley of decision because for the day of the Lord is near in the valley of decision imagine muthenya wa Ngai wa gukurathima muthenya wa Ngai wa gukwambararia muthenya wa Ngai wa gugucenjia muthenya wa Ngai wa gukwarahura muthenya wa Ngai wa gugutuga ni ukuhereire in the valley of decision
the valley of decision. Kugo kiria mundu wa Ngai arabatarania na itua. Faruthi wende gutherema na itua. Wende kugacira na itua. Wende guthi na mbere na itua. Wende kwihanda na itua. Wende kuhikania na itua. Wende kuhika na itua. Wende guthi itura ria bururi wa nanja na itua. Wende gutura hari Ngai. Wende gutura he Ngai na itua. Wende guthi kesha na itua. Wende kwihinga na itua. Wende kuthi ahoya na itua. Itua nirio Ngai atiaga. Andu a Ngai ndoka kumwira kiria Ngai atete muno na kiria urabatara mundu wa Ngai ni gutua itua mbere ya Ngai. Na tondu ndona ndero mathaa makwa ni mathiru Faruthi ati kiria urabatarania thino nigetha ukinye marindi ni itua tuire ya kuma nyumba. Na rwamia gatoroka thiku ici Kenya kura thaimo kura kwi muthenya na rucini kura kwi na gatuma kuguo thina carahe gatoroka roka muno kindu thaa 11 no ni utuire matua nigetha uikore guko marindi mundu wa Ngai nigetha ndukana mene Ngai na ndukana nyarare na nigetha ndukanerume na ndukana thekerwo ni andu twa itua riaku tondu Ngai atiaga itua ria mundu. Joel 3:14 yuga multitude and multitude are in the valley of decision and the days of God are near in the valley of decision. Matuko ma kurathimo na kwambarario me hakuhi thiini itua riu riake ria ituiro itua riu tuaga ni ruo rucio rwaku. Faruthi wauga ni ukegwatira mugunda Ngai itua riu ni ruo gutua wauga ndukagia ona ngiheo milioni 1 ona ngiheo tirilioni 1. Faruthi utangitua matua ma kugura ngari ndukagura ngari utatua matua ma guthi kanitha gutire ngoma igagwitikirio thi kanitha utangitua matua ma guikana uthingu gutire maro magagwitikirio guikana uthingu utangitua matua ma kurekanira Faruthi gutire ngoma kana maroho magagwitikiria kurekanira utangitua matua ma gutugana na kurathimana gutire mahinya mangigwitikiria urathimane na kuguo kiria urabatarania ni gutua matua thiini wa Ngai. Faruthi kiu no kio urabatara kugacira ni itua urabatara na iguru riaku thiini wa ritu ria Jesu. Amen. Ndarikia message yo. Amen. Ya itua ni itua urabatarania ume thiini wa that valley ume thiini wa mukuru-ini ucio na nigwira mathikirie rwimbo twi haha rwitagwo itua rwa muthuri murata witu muno ni John Mugwi ciathoma kuria JCM tagwo itua rwa Sami Muhia thaka muno makĩria ni wega gutua itua ni itua urabatara gutua ria kuma hau uri wike ndu cio tinda ukiwa ni ugwika niguo itua ni rienda mundu thuire procrastination mundu utira kwa ni gwika mundu ucio ni arituhagirwo ni muturire tia kureka andu magutuire matua tua we tua itua riaku ugo mundu ni ukuhikania na to nginya kuone limousine he muhunjia nyendete muno witego not Joel Austin Pastor Chris wa St Andrews if you say you read a book read it shut up bayanga wanga ni ngwe kondo eka ikada ni ugeka rucio kaya andu makwaria thiko cigana so wageria gutua itua mu akore uga ni uri andika mabuku wetaira ki uturothoma mene andika makuma thomwo thiini wa ritwa ria Jesu umuthi akiria wiriragiria Ngai agutia itua riaku waugire ni ukuiga wira last year but 3 miaka 3 ni yathira aria mwathekagiria mukiwa ni ndikwenda kugwa toria ageretie maita mana ona tigo guo ungiature ni kwendia migunda amwina maria ndi maroka aruga atiriri riu na maina maragiuki thutha kwa already na idea iraguteithia naki show people your idea let them convert it into money and God honor the decision made kayugeretie maigana ukirogeria ringi tondu Ngai ndarikiti na in fact they were saying you tondu aragi horo wa time ri God honors men decisions. God honors if you say you read if you say you will do ti utora uga ni ugwika make that decision umuthi Faruthi mundu tuaga matua ma guthi tauni na ndatua matua ma kugacira that is it nona itua ria guthi tauni tuaga na ihenya muno na ria guthi kibarua no ndatuaga itua ria kugacira ona itua ria guthi date ni atua amwona tu itua ria kuhika kigia kurekia ritwa kigia kurekia ritwa muthi date muno akota ria date ria thi na ria hika dia kigia kurekia ritwa no ngukora ria KFC that is it. Nuko no gatukwire make that decision now. Hallelujah. Kuri andu maruzete area prime
Ako gano na hare dio milioni 20 mahake dio ngiri 20 ndari o haha na no tweragwo nona nyamwira mwenda gigitengera no nyende Mr. Maina ndukara mutware hau tondu no mwetheire kiria aca boka tumuhoere kanitha-ini kore brot iria ndirie iragura milioni 6 by the way ndo byaguga othe ni milioni 6 ndio endagia atia na ndirastia 1.5 1.5 rungi mutwara hau akore ni milioni 6.5 na icio cibereri ni 15 million na ici ingĩ igoka ciũkĩte ũũ tũrabatara ũtwĩtue mũndũ wa Ngai na rĩu nĩrĩo rĩrabatarania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tua matua na gũtungatĩra Ngai tua matua na kwĩrutĩra wĩra-inĩ wa Ngai tiga kũũria andũ opinion tiga kũũria andũ angĩ opinion baruthi kono woririe andũ opinion Ngai baruthi wina na kwanja wagaga thimũ na tekino nĩ ndagũrũka kamũrigo nĩ karagũrũkire karatigire wĩra o rĩrĩa rĩtwa rĩake rĩ igũrũ nĩ karagũrũkire karate mbaũ arabu kena tekino ĩrathi kuoya na hivi nixie karuta thauti ĩngĩ mũcinga maina wa mũhetithia ndĩramonire hamwe but God honor the decision of men ateaga itua rĩa andũ ona gũtonga baruthi nĩmĩona mũndũ nĩ otuaga matua nĩ ngũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kandi ikũruta nĩ ngũcokeria Ngai ngatho kandi gũcokeria Ngai ngatho nĩ itua andũ arĩa 10 rĩ mahonio nĩ Jesu rĩ ũmwe nĩ watuire itua gũcoka kwĩ Jesu acoka kwĩ Jesu amoririe atĩrĩrĩ me harĩa angĩ nake akĩmera nĩoni ndacoka Jesu akĩmwĩra kuma ũmũthĩ nĩ wohorwo koguo arĩa mahonirio na matiohorirwo no ũyũ nĩ tondũ wa gũtua itua gũcoka kwĩ Kristo na mũndũ wa Ngai ũbataraga ndũgathikĩrĩria andũ tua itua nake Ngai atia itua rĩaku gĩtiga wĩra nĩ andũ aingĩ mũno ndũĩ ndahambire kũheo ga season ndĩcirie hĩndĩ ĩyo ya meciria ndaceire na andũ igana ũna makanjĩra ũi ndũkae gũtiga wĩra mũndũ witũ ndũkae gũtiga wĩra nĩ kũhiũ tiga gũtiga wĩra no tondũ nĩ ndatuĩte itua tondũ ndatuĩte itua gira Ngai kũnyũri kana atiga wĩra hĩndĩ ya covid gira Ngai reke nũmĩrĩre itua rĩu niĩ nduĩte tondũ nĩ ndamenya nĩ nduĩte itua wega Ngai witũ aromũrathima ndũgateithĩrĩrio gũtua itua ta wĩtuĩre itua tondũ nĩ ũkũgacĩra na ũrũgame tua itua rĩa gũkĩra hau ũrĩ umagare Ngai akũrathime hero borĩrio atĩrĩrĩ rũinĩ nĩ rũskimo ga atĩrĩrĩ nĩ ndigũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena na kwĩhũthia nĩ nguma na nja ndarenja ta Ibrahim njare mũigana nĩ igua nĩ matua aratua atĩ ndigũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara na kwĩmena na kwĩringithania rĩu baruthi atĩ ũtinda ũkĩmena atĩ anga wĩ mũraihu anga wĩ mũkuhĩ anga wĩna ndũrĩ ndonyi ũtindaga ũgĩka ũũ anga ũhana tua matua ũmũthĩ wĩende uma nja ta Ibrahim ũtarĩ mũigana wa irathimo ciaku Ngai witũ arogũrathima nĩ matua maku magũtũma ũkinyanĩre harĩa wagĩrĩire gũkinya gatũrũme ka ũthingu nĩ ndagũtĩĩa ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũthamaki wa riri wa gwĩkĩrĩrwo na gũtĩĩo kwambarario na kũnenehio mũthamaki wa ũthingu nĩwe Jehova ũteaga matua ma mũndũ nĩkĩo ũtarĩ warazimisha mũndũ kũhonoka nĩkĩo ũtarĩ wagiria mũndũ kwĩyũraga nĩkĩo ũtarĩ wagiria mũndũ gwĩka ũrĩa ekaga nĩ tondũ Ngai ugaga ũteaga matua ma andũ ndungata ici ciaku Jehova magĩthiĩ gũtua matua mũthenya wa ũmũthĩ Jehova ndamahoera backup ya matu-inĩ tũteithie gũtua matua marĩa marũngĩrĩru marĩa mehandĩte Maria majira cia ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ kũrĩ andũ ũrenda kũrathima no matirĩ maratua matua nĩ kũrĩ andũ ũrenda kwambararia no matirĩ maratua matua nĩ kũrĩ andũ ũrenda gũtwara bũrũri wa nanja no matirĩ maratua matua nĩ kũrĩ Jehova Ngai andũ ũrenda kũmahanda na kũmarũgamia matirĩ maratua matua ndamahoera ũhoti wa gũtua matua ndamahoera grace ya gũtua matua mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai watwĩrĩte you Lord O God Almighty you honor the decision of men matua marĩa tũgũtua ũmũthĩ tũteithie Ngai tũmatue na ũgĩ nĩgetha matũgacĩrithie mũtũrĩre wa rũciũ Jehova nĩ twahotha moko-inĩ maku na twerekererie kũrĩ we ũtũtongorie tũgĩtua matua tũtue matua ma ũgĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ
na roho mutheru nike twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani akomio muno. Amen. Ona mutumia ore omara oruaga thakame ni matua tuire tondu Biblia uga andu ni mamui na ni anungaga no akiuga atiriri ati nguhinga matu ndikamaigue ngiginyane na andu aya nginya hutie gicore kia nguo ya Jesu we ugire ngutindikana na tandu a Petro matia twite matua Jesu aikarire nao na matia honagio gutire kema maringeirwo ona ni Jesu ugire he mutumia wa hutia ndaigwa hinya okiuma Jesu Petro erire Jesu andu aya niki Jesu kira kugia no turie kirie ta kiu andu aya Jesu akiuga he mundu wa hutia atwite matua he mundu ahutia atwite hinya igwire woima Jesu ahutia ni mundu twite itua hinya okiuma thiini wake akiuga ni hari mundu ahutia ndaigwa hinya okiuma no muthu ni kuri andu makuhutia amenya kuri na Petroni ya muturire-ini uyu bari ugu matirenda otue matua na ni mapingana matua maku ndakwira ono manishite ndukametikie ona wona malo honokete wega ona makiruta wira muraihu koguo matua ni maku. Wow, that's good. Amen. Kihujo ne kiagira muno. Yahana kiria kia Jonathan. Neta kiria kia Jonathan. Akwira. Getura kiririkana go. Ase mundo kaja dari kana kihujo kia Jonathan kiria kia Maridi. Ona mwana wa ithe witu etwo Anita. Na mheshimiwa Sabina Wachage. Ni moyo kindu gitagwo Jonathan. Wow. Yeah. Ngai itwara marathima. That's good. Ale hothe mari. Wow. Nyondo wa mundu kwenda kuruta offering. Kari mukire namba ni tondu kihujo giothe ni kiendaga ikarutirwo offering itanjire mwe gwitikania nakio koguo uyo araruta offering na mbere kuhuthira ni 0710 180 200 is always good kuruta offering twa kihujo kurikirira getho gwitikania na kihujo 0710 180 200 0710 180 200 tumemaliza haraka ni mathati kwenda twenda otuke ona maridio na haria hangi tukuhe kiugo kia muthenya wa umuthi tariu hau he mundu gubataire kiugo kiu getiga kianyitirira ngoro yake na haha twina kinandu na kinandu giki ri ni turoreta kurikia project ino na ni muno kuri andu ingi muno mekwenda kwanointirwo koguo kinandu giki ri muhunjia na kio haha na turije ni andu ingi muno marenda kwanointirwo ona we otagurite akoni ni ukwenda kugura na atigia kwanointira uhoro cio ni gutiga wekika koguo kinandu giki gitina guru ni undu wa wira ungi gioka kwanoint andu tundu he andu makoretwo makini request ona Friday head man requestite no riu unfortunately ndwakiri ku muthenya wa last week na riu koguo kono wanjirite last week ni wenda kwanointirwo na korwo we hihi wa muthenya wa muthenya wa igwa ati nigubatara kwanointirwo okugirwo haka na uka inbox ya thimo ya pastor ni tukumenya tuweka nigetha thimo yake igie na mwaki o riu koguo nigetha uka inbox kana uka inbox yakwa ujeni wenda kwanointirwo fatani ugwete your plot number na nigetha undu cio koguo thaa ici no wambe uka inbox kama tucotete uti thimo ya pastor nigetha wanointirwo plot yaku iri ugurite kana hihi ona iri ukugura thaa ici ona uka inbox citu na nigetha wanointirwo kegaribishe muthuri we haha witagwo itha wa Shiku nigetha tugeithie na nigetha tukiigua matua maria atuite tukimenya kana he matua atuite mwaka uyu utanathira good hatene itua ria ngoro yakwa nana mutongoria wothe athina iguru maina bako kurigarika haha iguru aiwe kana isa kana ndio kama na ule ungi uko sawa kabisa niko sawa niko chonjo yes mujo ngidona ta indo iko ikondi duete ona tareke tuginya tumorio na aya mugiro uma tari twere ko igikorwo duete tiga igwe ekitambe tuone andu aya tondu nio maturoraga matuire mangikurora uguo na itua tiga one wana gutua itua tondu ni wega ona Jesu ri akiria kiuria andu atiriri andu ri muigua andu makiuga ndiu aiwa ni Jesu rauga uguo riu mungindora ri ni tore ko hara kuruta gutua muthi tondu matore maingi murega andu Ngai ni njitagwo Maina Maridat na ndi mwega ndi mukana ndi na thayo
na nigikenete ni ndwage gukorwa tukinyanĩirie tukinyare kuheana plot yani maundu mothe mathiruka plot na thiruka magithiruka nja wa plot mothe mathiruka wa plot hana gutua itua ririku anyway no meciria mega urakinya handu ugakora yani kindu kia wikaga ri ni undu makonogo hana okio kila maundu mothe uhana okio good anyway ona gukiana bro no me no undu mwega no undu mwega no itua by the way karibu sana yes thank you so much ndi mwagadi na oru yes ndakena muno nigukuona na tugikungwira miaka eno iri twi Malindi Bethlehem City Malindi ekeinekirira ina ile fikoro atia no ile fikoro na oru okay ndwiri twambire gucoka na kuria we Dua wabokire twarikia tuma kaewa ya Dua wabokire tuma kaewa bale andu angai turare na igogona rega muno kure mwena wa Runda kaewa kure mwena wa Matu muthenya wa Wednesday na tuikorwo muthenya ari mwega muno na nguci andu atwathire nao ne ma witnessire ate maretwa ne mari hinya andu maretwa ne mari hinya ate twakinya kuria kire andu mathire gukora andu monire na angi matatuite matua mao kou by the way matuire matua mao kou ni undu wa Ngai na tukiwa kiujo kiari kiega muno na ngiuga muno nitaga hari kwendani ndaitire handaga yes tigiriganirwo haria wanyitire no tutikwarie horo ucio mu niguo ndauga riu muthira kiujo kio muthi ri o mundu anyita haria ha kumutaithia riu muthira ta gutua matua na wacoka wathoma ibuku ringire uguo ndaga atia ya gutua matua watu ni guthoma thome pio watu ni ku invest pio yes Herobo edete muno rwa Sami etawatia Samido Sami na oga Sami wa batithia neito na ito ni ndanyita ikira Ngaruiya gukotira Ngai wakwa ikira nyota niguo ngunyotere Ngai wakwa ndoria ni itua ndatuire good gutua matua yes na kwina andu mamba ni ile kuma kiambiriria nginya muthi uyu matire matuitua ona makuonaga makuona maririkana mabataire gutua matua ona kwina andu manya makuga ati wona marikie ma ino wengi ona kuri mundu witagia mabu akaremwo ni gutua itua kwa Jesu ni njiguagira tha agacoka na mweri umwe ri kana wiki ri akaguo ta ndumire ringi ona no amutumire hindi wengi akaguo hey sivire kuri mundu wa thiri gutua itua twina buroti 234 riu tutigitie buroti angathate ki na no matua matua na maita maingi andu makona time ya gutua matua ri ni makona gitumi kimwe tareke nyambe njurie ng'ania tareke nyambe ndicirie tareke nyambe njurie ng'ania njurie my husband kwi mundu tuaga matua akamba kuria muratawe na muratawe ndendaga na ndari na kioneki gĩa kwĩgwatĩra kĩrĩa ũyũ arenda mwanake murata agako frustrate tareke gwa rugano rĩrĩa twendagia ngari rĩ muthuri ni okaga agathogora ngari agathogora mugakinyania ma matano wa mura muingire ngari muthie bengi ri akure reke ngamba njuke na my wife ucio ambe one ngari ino twacoka tugetana ucio tugena atiriri na mundu ungiona mundu akura ngari wendi agwatire tondu o ni muthuri yere mugiye gutua matua atirire my wife riu my wife nake oka ri akora ngari yari ya white arora kuga atiriri na hii gari ni mzuri lakini simutupigie rangi ya red ona kuga atiriri ni sasa si tuende kwa bank tukirudi tupate mutupigie rangi ya tupate kama imepigwa rangi ya red tondu oe na rangi ri uga leu hinya wa gutua matua ri andu mecirie muno hinya wa gutua matua Kenya be consult my wife my husband my mom my dad na reke ngukiro ndu umwe ni wona umuthi ufaudi ugimana Yesu uga wathie kugura Mercedes Benz oni consult tu na review njira ndwara mobile tukagura Mercedes Benz ngindo ni consult ngukuria Mercedes Benz
Ndio space icio ciigoro we. Ni ore ciigoro. Na mama gutwara mabate. Ndio urega premium kae bread. Na ndikana ni oi ati we ni ndu njui gutua matua. No ni tu nawe. Ni wakinya na matua ri. Tu sawa. Ni tu na wakinya na matua ri. Ithu tu sawa. Ni ndiga ni kugura kina. Ni muwe wega ndorota. No nginya ngure. Wonu akunyuriku. Wako ni kuga ati ndatuitua. Pode ter outra cantora. Ora que canto bem, eu tu canta dele. There serious. Itu aku dulu. Itu aku dulu. Ya programa. Dagu aku ni. I do it and I make it there is an action. Ora dia ude kera. Tiga ro dia da agora que. Asa ni je o tu itu le ko huje ni hujagia. Pio. Ko ngore. Ando me na menyeru gutua kama tua. Na matua mage matirabatara ku consult. Toro ku consult gutu dia ndo na thina. Wenda kugura ngari wa consult, wamba wa post. Wiki gethira. Ukahuthira 50 ya mbere. Mweri ugethira merendori. Ugate na mweri wa kana ndenda kuraga ndi penye abe yo. Ni tadarogirwo. Ni tadarogirwo. Tikoro. Werogire mwana. Ana biro no gutua matua. Wewe no gutua matua. Wa muturire wa. Gukire nginya ndu mundu anakinya kanitha-ini. Agakira ugwa kauga ndirutire kandi keru. Wathi kurutira gacaitani gagakwira ti umuthi. Ni matua nduite mago wetha nginya ngone. Ni matua. Hau. Mana tu duite nginya gwethe nginya nguone. Ona ni hari matua mangi. Uyu mwaka ndungithirita hikite. We uhurite kona mwaka ni guthira urathira mundu witu. Haya, kuma Januari. Ugikinya wa gatano ri mundu akuria. Ukigatua itua. Ukigatua itua. Nĩgũtara yuthi me haha. Ndũkanorio nĩ mũndũ. Ũmwĩre atĩ wambe akũhe ihinda ũthiĩ ũgecirie. Uga atĩ mũhunjia. Ndũkanorio nĩ mũndũ. Ũmwĩre he ihinda thiĩ ngecirie. Tua matua. Orio getĩkĩra. Worio etĩkĩra. Okorwo nĩ wenda kũhika. Ũkamenyagĩra macio mangĩ mbere. Mwĩko ti shuipo. Oya Ngai ũragio nĩ andũ matarĩ ene tondũ ene nĩ oingĩ thaa ici. Nĩ rĩrĩ tondũ ndũtuĩte itua rĩ ikerorio nĩ andũ ene. Ndio mimi sisi ndio tuko. Rĩu rĩ. Ũrĩa rĩ grade zika kuna mtu niliambia I want to buy Range Rover akaniambia I can't afford fuel. Then aci ucio macio mawira ona tiga riu uyu ni andu aingi muno mangiruta mawira haha mundu wendaga gwika kiundu agecena mundu ungi fulani kioneki giothe giathire irau. Procrastination bado no itete andu umwe wao ni mundu gwitwo Elizabeth Wachira. How has posted me? I will do it tomorrow. Ibarothi jikiria mapu ni tukaria rucio. Barothi no wajikiria mapu tuikoretwo na mihango mingi na bayo reke ngo no muthi umutereke twike tiriri tweherie kabaria tuone ta ruteri uguo mundu uturite twite itwere kura broti no aturaga ugaga rucio oguo kona iguru auge umuthi ndatu itwere kura broti by the way kora batara all decision making adu aretu ni nduraga juga ni kugura broti na ndiye ndagura no ni njigwa mukiendia auge ni umuthi ni gonda twitwe ni kugura broti ti barothi mwendirie kuna ongiuga ni ngugura mukiendia kuna gugithira ngiuga ni ngugura uguo ri guguthiaga koguo ri Elizabeth barothi kururira hau ha mapu tondu ma uguo cio ni umwe ona uguo cio ni jona ndumire ndu igana na mapu na mundu ikara agacoka agetia ringi mabuku ya moko wako na thigararia twakuwe guoko tugatiriri utwitua tiriri ndurite njugite ni ngugura umuthi na twitwa ria kugura buroti woi guoko na igwako nyukwenda buroti yeni riu haha ri no na woya sarabugua na wamurini bag Pastor huyu mundu acha lazima tufanye uchunguzi Abarekia na. Unakire na kimweri uchunguzi na wewe DCI ri ugathi wikira ku. By the way. Awe guti hindi ukeka uchunguzi wone aja. Na ndungika uchunguzi we. Ita maikyo meonagira kihiko-ini. Wataka kihiko-ini. Mwana courtship muramenyanira haha uguo. Exactly. No courtship. In a courtship eko understand mundu. No ugiwa ati ugathu taru njui atiriri. Taru juga wa Ngaruiya eko ria koragwo kuria kundu gwitwo haya kwena na Russia gwitwo ati Ukraine. Juga ati ndera kumuchunguza Ukraine. It is impossible. Ana kule Gog and Magog. Kule Gog and Magog.
ate gogen mago ni kule Russia Joyce go salama Joyce go gera yago kagugatiriri ya marriage bado dating years. I have a bestie ako in a relationship with a guy younger than her na 6 years. Ameshindwa kutaja watu wasimuinukie na wanapendana na kijana kabisa. Ani mdogo kumshida. Anashindwa kufanya uamuzi. Amwa tagaza. Sini wako. Age is just a number. Sini wako. Sini wako. Si unampenda? Chukua. Haudiaragia. Ndaiwa age is a number lady. Ari maro ya moko. Mutia makura broti oguo tu. Eni ni waguo koti twere kura broti. Kwa marajire mano intiro to ndada mona inbox makinya mano intiro utira gibagweta ndionete do sofa dina dutana marenda kwa no intiro amwao ni amwe aria mana korwo hau hakwa agotua matua no riria maratuire marekorwo thiini wa kundu guku Bethlehem City ona kihande yakorirwo nakio ni twauma kuria Wednesday ndakorire andu 14 makejira pastor kaniri ma dedicate area plot ndo marajuride Moroto FM ni makwirite mbere yo matiajirite ndo marajuria atiriri hoping pastor tondu mokire gukora ne tumire online makejuria na ndu marathi magete makiriganagirwo ni ku dedicate plots na ni kurikana Diaponi na Beura ndo dedicate area andu ingi muno ni ki mwarigana ni ku dedicate plot andu aitu riu akuria kire ruda kai wari ngucia mokirire maigira video ni maikora sigidi na mbere majire ndigo gona live kuja niguo majire na mundu uraga kaje faruthi ni wetie ruri atha ici murahunjia weka na ni wega uguo riu ri nigetha nyu ndwa kiria wa maundu macio mangiri muthenya wa muthe twoka guku mwena wa Malindi itura ritagwo Bethlehem City niko turendia broti no tuthiete na mbere wega na njoke ngatho muno nyu ndwa last time ni tondu mutungatirire kengwire whara you awe faruthi nya celebrate miaka iri yake guku wega muno na kakiundu iteciritie ni actually ndietikite tondu cio ari serious no ndacokire kuona aikira stone face ngimenya mundu ari serious na ngihorera na gwithira gwa githire na gicelebrate miaka iri faruthi wa TV riu tiwe riu kambuni yake ya faruthi wa TV igicelebrate hamwe na Maryland It was limited. Na tukona kahinda kega muno na ni jugukerera monekanirwo na ngaiwa mwenye kiura gwathire na ngaiwa mwamurathime. Riu no tukito kuna tukendia broti no tugithite na mbere wega. Faruthi ukumera ati andu aya. Ndio ndimacokerie ngatho ni twacaririe ndatugaga andu 5 na Ngai ni agiteithirie na makionekana na ngikimatuga tondu no gutugana no gutugana na nyenda gwibundithia mutugo ta wa Ngai witu. Ndio ni mutugani ya Ngai witu ri yake rutobiri nawe nakio ngwaragia horo akindu gitagwo gratitude gratitude ri ni andu ingi muno matande makorwo na kindu gitagwo gratitude na faruthi Ngai angigwa gwikira kaundu kanini cokaga na thutha wacoka na thutha ugakona kindu gitagwo gratitude gratitude ni kuga atiriri ugacoka he handu ukeuga Ngai ndini kingi guthukira nakio na tondu ndwitwara kwi Ngai ri you become a blessing naguo riu ni ndagitihirie ngoro cia andu ingi muno hindi iyo wa ona kuhana oro uguo ni kiki ni ndatihirie ngoro cia andu ingi twaruthi turi andu aigana arata aku yani ugacagurwo 5 thiini wa kirindi kiu giothe ko tari tha tariu andu 5 hari andu subscribers dine 217 ugacagurwo 5 217 mutiri ngatho nimu uria riu muthunga tini kengwira atiriri faruthi ugire atiriri aya celebrate miaka iri na faruthi wa TV ri ne kuheana ciringi hari andu 5 wagura waigira VIP ri hari mbeca no kokire hari atwara arihira mundu ciringi 100 wow ijo ngi mara mau nuthu milioni nie ngiamba ngiona ngirigwa atiriri kaya hutio ha no ngicoka ngikiona nima na ngimenya undu umwe acio moka nimenye kuriha riu na thina wacokire guka atiriri andu 5 ri makinya ri kuria ngimecire offer ni ku extend ya faruthi ngimecire ni ku extend cia kote cia maina wa manga riu mokoje mokagira ithirite to muthu maugira ngimenya ku extend yo maru na kuongerera ngirigara ni kuongerera kuongerera ni kuongerera ngirigana faruthi TV heane ngirigana ku extend offer riu umenye ko mundu okagira rucio
no vethire umuthi no okira rucio nyeru muramakia tondu kuma Sunday ni rathirire ngoretwo ngihunjia horo wa kindu gitagwo gratitude lunch hour ithomo cio tuko ona umuthi kesha na tukarikia Sunday na tukauria niki ngithukira Jehova nakio ingihutia ngoro cia andu atia kana ngoro cia mundu no guo niguo wagiririe kwiciria atiriri ni atia andu aya nitukoretwo nao karugendo na no ekirega korwa karugendo ko mutoranite na riu anatiga toguo riu ni undu wa bara yo ndakirietire muthenya ucio tu ndikiganirie andu ri akiambia kunjira utungatiri nake gukari kaibata kungwira miaka iri riu mikiriria ngauri atiriri turi muragweta pastor ya kungwira miaka iri na inyuiri kaiwe tu muramutara hathini wa gukungwira ku nyingi mera no faro dire ngakure njuga atiriri miaka no tura celebrate ri tura celebrate turi ithuothe by the way wow thank you na ndaugira njuga atiriri no no celebrate birthday iko njira moya gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mwaka ucio akuheire na nigetha akuhe mwaka ucio ungi so ithuĩ tũ celebrate haha ũguo ri niĩ nĩ njũĩ wĩira wa ma atĩ mĩaka ĩrĩ ĩyo rĩ niĩ nĩ nyonete Ngai thĩinĩ wa wĩra ũcio ndutaga na hatirĩ mũndũ ũngiuga mĩaka ĩyo ĩrĩ tũkorwo twĩ hamwe mũndũ onete Ngai niĩ no njuge nĩ njonete Jehova tondũ na mĩaka ũrĩa gwĩtagwo Diaponi ngĩheo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ngiuma hau ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Miami ngĩheo ona ciokire proti 20k Ngai mwathani icio nĩ kuga atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ harĩ handũ Ngai agwĩkĩrĩte something miaka ĩyo ĩrĩ kuna nyota umegundua uko nayo na hiyo nyota nderekere mitangathira niguriganirwo twikuria mwena wa Runda Kaewa he mburoti twatigirie tukiuga kahotanwo nyendu ari othe magakorwo mari investors a Runda Kaewa na kuria mwena wa Runda Kaewa hindi ya investors day ni turekithirie draw irare free and fair gutiri mundu ungithie Supreme Court tondu ikamera ciothe ciamurikirite uguo na nginya ikitwo uguo wothe ĩrĩa gwatukire nĩ kũhingũrwo plot ĩrĩa yahotanire yarĩ plot number 59 korwo no yarĩ ya Anthony Mugo Ngaruiya andũ na ndũra nĩ mwamenya no aca nĩ pastor Ngaruiya makauga amwe makiuga atĩrĩrĩ nĩ tũhingũrwo tuothe tũgakorwo tuothe twandĩkĩtwo 59 twahingũrwo ũrĩa wathire gũkũhingũra kambere rĩ ambire kuoya gake no cio ngire ndauti ageni kurora kana nĩ matwandĩkĩtwo 59 rĩ kare ire oire namba 13 eko atĩrĩrĩ nĩ nina indo ya gakwa rĩ nĩ ũndũ ũhoro ũcio rĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ nona plot ya kũrĩa Runda Kaewa ũrĩa ndĩroiga aca rĩkĩrĩria ũrĩa ndĩroiga nĩkũrĩra ũrĩa ndĩroiga ndĩrĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ cukumĩtwo mũno nona plot ya Runda Kaewa na ngiuga ngakwatakĩra rĩera-inĩ nona plot ya Runda Kaewa onayo twahetwo na barothi no rika twahetwo kambuni ya Maryland by the way re brother cio ndamweta mundu yake twahetwo mundu yake yes twayo mundu yake ri makatondu riri ondararika ndidi yake kubioya ndanarikana ndu ngigatwa makeru ngigatwa wona yake twaheirwo nawe twaheirwo mundu plot yake yes asa muthuru ndu ne hagite plot ru nginya ndimenya na plot nyingi by the way no gugituika ati wahotana ri ngiririkana yaku ni kuria wahetwo ni ndirikania ndahetwo noga waiguire kiwaru noga waiguire uru akirigwo mundu ya tonda hewe ni ndoni wina nyota ya plot noka ni ngoretwo ngikuira kono uririkane no anjirire ni ngwirangite maita maingi ena kigrace kiukite gya kuheo plot na Ngai agikonfa muthenya ucio ciugo cia mutukaita ndamwira ena nyota ya plot njiri atiriri ona ngari ya dominion ena nyota yayo iyo nyota ya Gikuyu ati ngari ya dominion tire nyota ya Gikuyu kunyotera Faruthi ngukwira atiriri no muthirigo ndenda gwika na ndeciria undu ucio no riku muingi muno nikuguo nene skumetwo ni andu nigetha hote kuona plot ino ya guku ri ndahire muthuri ndaheanire plot ngeo plot kundu gwetagwo riri ndahiro plot ngimenengera kanitha na andu acirika gwitu ni moi ndameheana kanitha ri ngicoka ngiheo plot ingi ndaheo plot ingi ndanengeria muthuri murata wakwa muno na muthuri okaga gwitu kanitha-ini ndikomugweta muno haha ngimunengera plot iyo na nginya ahunjia mwa gwitu kanitha-ini na njuri marathikiriria makenjikaria thi akenjia pastor mundu ndekaga uguo areka no matiwe atiriri it is a gratitude na ona ni umuthi ngana no ngorwo
I must make a decision today. Kenya bejige maguta thi mundu ndehitaga na maguta guoko. No ugio ndu na maguta hawe coke wiri coko. Kenya bejige maguta thi. Na ni tondu undu ucio ri, okay, for me ni gucokeria Ngai ngatho. Na nda flashback dona ndaririkana Miami. Na ngicokeria Ngai ngatho mwathani andekere tondu ndinaririkana uhoro wa Miami. Na ndinaririkana gucokeria Ngai ngatho ni undu wa Ruda Kaewa. Na Ngai andekere da pwani na ni tondu undu ucio ri niki tungithukira Ngai nakio ni ati ngira Ngai nake hutie ngoro cia andu a Ngai no muthi na ni ekiri ate hindi wengi Farothi augire ahenia andu 5 wagura tiga kuuga uria Farothi ekire tondu ndikwenda gwika ta Farothi ni ngwenda gwika uria Ngai ngoigwa ndahotithia na njue maguta maku mari iguru maguta maku ni kurigana uria ngui tondu andu aya tumanitie nao kuraihu mwana ndwikira kirathimo mwana ndwikira arata kiunjo kiu nekera he mundu kirahutirie no ndenda kuhunjia Mr. Maina anatutukwira arata na ithu tugatwikira mura tukanarigana haria mundu anakurathima na tondu mwana ndwikira arata na Ngai tondu ona ndirikana na ihinda ria gucokia ngatho Farothi na ni ndaigua roci titigarite ri ndumere ndumaikirie uguo mena na magurira kire ndumaikirie uguo horerai ha gitangatho kihana gutangatho no tutire ciwa ni ndirakio no ndamenyire atiriri ndini kwiria twiruragira ndugithi ona riria taroka riria twiruragira koguo ni menya ndane cire cindano atira mutuhujia ratitwe ni serious tondu mutingitwara na muri atatu aya ngima challenge ni tondu wa mahinda na tondu tu ihinda ria gucokeria Ngai ngatho na andu a gwitu kanitha ni moi sade niguo turatunga arenda gutuitua serious I want na nikio nduga ndio akihujokea tu kuhujaga na ni itua ndiratua during this August actually me keno iri turareta kurikia celebration na njira nguhi by August 30th yes ni kurikia turarikia celebration ndenda kumatigira rwimbo ruru ira gwatiriri atagutigira rwimbo ni ndenda kumatigira rwimbo Tere mutuka ya nasio sienda siagi hana utuka we serious fio ni serious na ndamira tere bwana kumatia rwimbo ndaiga maguta thi to ndienda guka na rwimbo ruga atiriri nasio sienda siagi taigwe ati ama nda kubariki plot zetu buri we baithi mutika ndukana no ntirwo mugunda free gwitu ngurecho tukane ever ndukane mundu na inyu muranyikira inbox yetu mukinyarika brother cia ano itwori kava wandikira pastor go ndo ena note yacio na ni nyandikirwo na to thimu yake ni holiday ri ngwiciria rekereke mandike for now to ndamenya thimu yake ni holiday kuo matiramunyita nake Musa akirwo ni Ngai na cio ciana cianyu ingikamuria gitumike ihiga riri nirio giatwika kiririkano ati he karuga ndatwaranite na inyu kuguo undu uyu ngiwika umuthi bana spesada uko wikiririkano yagihe broti uko wikiririkano kana ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu haleluya mwathani ni njui wananjika wega achari no ora au ndangigweta au ri Malaysia ndingigweta no ndauga atiriri aya wa mbere ndinge okay kwa no itino anoitire andu no andu ni moi sheria ya Bible tondu no ugwita maguta uguo na tondu wa mahinda maitu tondu andu aya mana ndwikira kirathimo na mana twika kirathimo thiini wa muturire wakwa na nitutwaranite nao agondu ria ingika tu tondu ndawika kanitha-ini gwitu ndungimenyeka ngwikira andu aya tukoragwo nao muthenya wa muthi na niho mundu ataragia muno ndenda gutwika kirathimo tu ti kuri andu ingi kuri andu aya na hena andu mananege na haho meta mututhia radi muhorere wewe orai Farothi na Mr. Maina andu aya mana twika kirathimo igwa Jesu kuga thank you in advance ni ma toju zigu no rana ni ndo hale thutha ndenda gutwikira andu 5 kirathimo na gitwike kiririkano kia muthenya wa muthi ati ndacokeirie Ngai ngatho ndi kundu gwitagwo Bethlehem City no ndu uyu ngiwika Ngai amukire ogoci na gitio ngitwikira andu aya 5 kirathimo na ngwenda kuga atiriri andu aya 5 mundu kugura ploti cigana igere mundu othi ukugura ploti ici igere
mundu othe ukugura ploti igiri cia guku tondu ndenda atue itua ria kugura na ni ndimutwikire kirathimo nake Ngai akinyithie makinya make ndio kana nyita undu ucio ndimuteithie gutua matua ma kugura nake Ngai aone itua riake na ni ndimuhe maguru ma kwigwatira ploti icio hau ha maguru ndimuhe maguru na itua ndimuhe maguru na itua ria kwigwatira ploti ici makaririkanaga nicio twacokeirie Ngai ngatho nacio na gucokeria ndo ya ngatho Bethlehem Juda twi Bethlehem yabiongerera Juda Bethlehem by the way twi Bethlehem guko mtsanga mari ni njui Ngaruiya arauga ati niki uri harakira mugia Ngaruiya bohorere tu mitambo-ini no nginya ukaga mitambo-ini nigetha igue kana ni ngwendia nyumba ndende gutwika na ndigutwikira wa Ngaruiya na ndigutwikira my brother kana my sister ndende gutwikira andu 5 tu kirathimo andu aria makugura ploti cigana ploti igiri aria nguhe maguru ningia mahe mundu 1,000 no rekerehe andu 5 maguru Mr. Maina maguru magutuma megwatire kirathimo kiao na nigetha Ngai amarathime na meke maundu mega na itua riria ndatua nikio ndaiga maguta thi nigetha ndimarore na tige kurora kana ndamaka Tutereire ndinde gutwikira andu 5 kirathimo nigetha nao matue matua magukinyukia na ni ndimateithie gukona maguru magukinyira kirathimo-ini kiao na nigetha Ngai amarathime ni njui twanakorwo na inyuĩ miaka 5 wanakorwo miaka 2 wanakorwo kirathimo na we baruthi turakungwira miaka 5 na tugikungwira maundu macio mothe na Mr. Maina ni miaka 2 na thiini wa guka guku guothe na kundwikira kirathimo ni miaka 2 na undu ucio ngacokeria Ngai ngatho hau ha maguru no hena ki teitua ti muno ta maguru no menya no wega kuigua Ngai ugitua matua ona keteiro maguru teteiro maguru ndenda tu andu aya 5 na andu aya 5 ni aria makugura ploti cigana o mundu akugura ploti igiri na agura ploti igiri o mundu nigetha oneke ni mundu twite itua o mundu atumia mutebia kugaga mina kuguga ndabio kaiguira ri o mundu kugura ploti igiri hari andu aya 5 wagura ploti igiri wa mbere ngukuongerera ciringi ingi na ingi ici 5,000 ni ti ndarikia ogaki ni ndauga ici ni ndona weko u ndauga ici atoigue 5 kugo o mundu othe kugura ploti igiri ri ndimuhe maguru ma gukinyukia nake atue matua ma kwatira ici ni cigana niguo ndirarigwo na ndie ndenda kwaria o mundu othe kugura ploti igiri ni ngumunengera ciringi 1 50 5 50 ndirenja umunenge umurutire kana wikete o mundu othe kugura ploti igiri ri nigetha ndihote kumuhe maguru akadirikanaga na akaririkanaga Bethlehem Juda na akaririkanaga ni twakungũire miaka ino iri wagura ploti igiri umuthi ri ndagika ino ri nie ni ngwikira mbeca he muthuri uyu 50 he andu acio 5 50 kana 50 magayane hari o mundu andu igana ndauga ndatwikira andu 5 tondu namba 5 ni uria minite koguo andu 5 ri ni ndiamatwikira acio 5 o mundu 50 na ni aria magutara na raini tondu rira thimu yakwa tondu ni horire na ngwenda kurora thimu yakwa na kai miaka ino 5 ri ehie ni yakirathima miaka ino iri na mi ndekatiri baruthi ndekatiri mundu wa Ngai ndanena miaka 5 tondu twina miaka 5 kwa baruthi twina iri guku guku ya online no ya kigoco no ya gutungata na baruthi ri ni miaka ino ni miaka 5 na miaka 5 ri ndinde gutwikira andu 5 kirathimo na ndimanengere o mundu kugura ploti igiri 50 ploti igiri 50 ploti igiri 50 ploti igiri 50 ugo ni kuga andu 5 50 times 5 that is 250,000 ni 200 te usiete ugo siete $250,000 siweka nyingi wewe kuhothia no gatheria baruthi ga ya $500,000 ni ndahena $250,000 ko ndio usiete 250 ndio $250,000 $250,000
Nomia toigwa atiriri ende atene ya Moi mtukufu rais Moi amepeana laki koguo ri andu atano aria makuingira wauga buroti ni agora buroti igire Farothi aheanete atiriri itha wagura waingira VIP ri ire ari buroti ithatu kahewe mweri niho akuheaga kiho giake kiigana we wauga ithatu kana igiri ni ndauga atiriri wauga igiri ndauga buroti igiri two plots nomia he undu ndenda ndika niguo haguthi na mbere ni reke ni ragwithwo haria ngwikinyira Farothi nani toro cio ndiri ara kuota VIP VIP auga buroti cigana igiri koguo wagura buroti igiri ukamurutira mundu 50 ngarutira mundu 50 buroti imwe 200,000 koguo buroti igiri 400,000 koguo ri akariha mundu agakorwo ati wamurutira 50 atigwo na 350 na atigwo na 350 na deposit yako kwa ruto bia cigana ni 50 in short ni torutira mundu deposit yake by the way kuo ndamurutira deposit yake mako abatara kuongerera 50 akorwo agirire deposit ya cieri oh by the way acoke ongerere arabatara riri we airutwo 50 nake ongere 50 akorwo agira deposit ya buroti cieri by the way nimeelewa sasa nimeelewa sasa riu haha ndio ndauga atiriri andu atano ndenda andu atano tu andu atano peke yake tondu mundu ethwaga haria gwikinyira Farothi niguo mundu ethwaga ndenda kindu gitagwo gratitude ciakwa citietekirwo muno utikisia kwa serious cia muhunjia ri ni Farothi ndenda gwika kindu gitagwo gratitude ni kuga atiriri andu aya mana ndwikira kirathimo na gratitude ni ugacoka he kiria uthathimitwo nakio ukamacokeria guoko na ni ndauga atiriri igwa moyo mtu achukue ya tatu apewe moja free wa moyo reke kwema uko imugima ndoreke eure wewe ugaigire ni ndauga igire tondu ni ho ingihota ni mamuya kama mathabu mariku ugure igire urihirwo 50 utige 350 ucoke bebe yongerere kimwe wone gia kana macio tho mwe wa mugu ciekite accountant ari accountant na wa moyo sisa kunya ndeheire watermelon na ndehera managu na spinach na ndacokire ngatho muno we bro cigana ni mambiri uka inbox ni ndenda gutura oidi ndona mundu wa mbere ndona mundu wa mbere tutigetiana reke ngwire Farothi haha ri koja andu maigua kurathimwo ni pastor hii tawe wanyandikira ri wanyandikira jati mimi niko hapo mimi ni wa kwanza wa kubarikiwa na pastor ngura gwiciria atiriri riu haha ni pastor wa heana riu haho uturauga ni pastor wa heire so haya mundu ani inbox tha ici mtu ani go inbox wo ni go de fair lakini inbox wo ni mutika inbox chairman CEO lakini inbox wo ni nigetha ndari andu acio ni henya kamwiria thimu ya pastor chargete koguo ndoke thimu-ini ya pastor ka thimu-ini yakwa riu re kiuria ni kimwe mange ukandu 10 ungimatwara ku igwe magai ngomacokia kwa Maria athiriri ngomacokia kwa Maria ndi tondu ngwithwa aria ngwiki mundu anjira add another 2 no menye kwa njariu ni VVIP VVIP oiga add another 2 I want to be the first to receive a blessing in Jesus name na andu eri sofa andu ekira kirathimo andu athatu tu akirathimo inde ya pastor andu athatu tu peke yake yes haya reke tweke atiriri ni undu wa mathaa ni undu wa ndegeri acio tatu moke inbox tiguo kana gwira atia ni mangeka atiriri mundu umwe ingire tuhinge tuthie by the way mundu umwe tu peke yake tuone wa tuni sofa twineri na reke njuge atiriri ore twekire hari andu acio angiri andu aria Farothi waugire nyo kubarihira ciringi 100 ri ndina magutire mundu taina rithiti yandikitwo ciringi 100 yes andu acio maingirire thiini wa VIP kirabu ira Farothi ugete nyarihira mundu 100 ndi gutire mundu tukiuma ho gwetha Farothi ndi o mundu tumagirwo rithiti ya 100 koguo ona tukiuma haha andu acio atano ugikinya rucio ukamba gutumira rithiti ya 50 ucoke nae wongerere 50 iko ciri ciringi 100 rimwe koguo wona uguo mutu
Tuma haha ri. Murakagia gwiciria ati anga kurathi. Ni thithi ya mbere kamba uka kuri we. Tuma haha ri. Me I promise you na ni John makamukira gugikinya rucio. Yes. Ati he mundu ugekora account-ini yake kana thiini wa kiria ati adidacteirwo na ni tondu undu ucio na menyerwe kuma he muhunjia ni kirathimo. It's a blessing. Ati ndarathimirwo ni pastor witu. Ni ngwenda kwaria ma ndihota miguthira ya barothi ya 100. Asa ni ndi muhuri biashara. No ndikana ni kwa sari. Ni ndo gratitude. Na menya kwa sari matirona neni marona ni barothi wa Thayo TV. Kwa ati haro ndiratarwo by the way. Barothi wa Thayo TV. Urura makinya tiri. Ni muthenya wa Sunday huje makuria mutungatiri. Haya ni atatu riu. Ni atatu haha. Ni ndacia tuhingira hau uguo. Acio angĩ nĩmegũka inbox tondũ mahota gũka haha makĩre. Nona mũndũ wĩ toro onake heo kamwanya wewe ndeke no ratwĩrorera na ũrĩa wĩ toro rĩ ũrĩa wĩ toro ngĩũkĩra rĩ aheo kamwanya karĩkũ na nona waiga nĩwe amba wiki 50 nĩguo by the way waiga nĩwe amba wiki 50 nĩgetha 50 ĩkorwo nĩ ya deposit tondũ arĩ barũthi ke ngwĩrĩ nĩ waingĩra na nĩ wakira mũndũ ũngĩ nĩ okĩra etoro na ikia kwanja umanye weri egwĩtua atĩrĩrĩ twĩ live so tugwe gũkaikĩtie gũkaikĩtie koguo rĩ wona uguo ũguo ũcio waikia yaku we wakorwo waingĩra ha na please ofa ici irathira mweri ũyũ wenana no takĩrariba hau ofa ici irathira mweri ũyũ wenana nĩguo tũra celebrateaga koguo please ndĩnjũĩ andũ aya rĩu ndĩna kĩũria mũtungatĩri ona andũ aya ũrekĩra magũrũ rĩ ona ciao ko dedicate rĩ to kĩũria nira ndekire atuma ndimuhikeri ndia mena nigubatara ku dedicate andũ igana ona aria tekũhota ri akarĩkĩrĩria Friday actually aria tekũhota ri oka Friday before tuingĩrĩte rĩera-inĩ ri akamba kũmadedicate koguo andũ maingĩra inbox ya barothi ũmũthĩ na ndirihoni ũmũthĩ andũ maingĩra inbox ya barothi ya 0798 008 008 0798 008 008 ũmũthĩ yakora kaikara ici na rĩu reke ndĩmwĩre andũ arĩa maranjũragia atĩ barothi rĩu baitha arĩa mahingĩrĩirio arĩa mahingĩrĩirio kũrĩa andũ maranjĩra atĩrĩrĩ tumuona mũrĩ atatũ kaĩ Ngai atangĩhutia pastor rĩu ngwĩciria mũndũ ahutagio kivyake tondũ nĩ kũhutio ndahutirio na ndingĩmũtuĩra itua na ona ndingĩragĩciririe no menya bahujia ahujia rĩ tondũ ndũkĩmũtha jestera ũndũ ta ũcio tondũ rĩrĩ mũhunjia ũmenye nĩ kũreherwo arehagĩrwo ngwĩra nĩ kũrĩ ũtofauti wa ndungata you supposed to gwĩtia na ũmenye we nĩ kũreherwo ũrehagĩrwo rĩu nĩ imagine atĩ rĩu by the way reke ndĩmwĩre hena kaũndũ ndebundithia mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndĩramenya ona hena andũ manjĩkagĩra inbox makĩnjũria ũhoro wa ofa ya barothi na ngĩmera ĩyo ndingĩhota kũingĩrĩra tondũ itua rĩrĩa barothi atuire rĩ nĩ rĩake na niĩ ndingiuga gĩkana cia tondũ arĩrĩ ngiri cigana nĩ barothi ũkũheanaga nĩ ndĩramenya hena andũ mahingĩrĩirio nja rĩu rĩ kana na ngũcia acio reke ndĩmere nĩ ta atĩa kĩndũ gĩkĩ tũrekire haha kĩhana ta kĩrĩa twĩ studio hĩndĩ ĩrĩa tũcangithagia mbeca by the way rĩu thĩi ngĩhinyĩrĩrio ndutĩra wa Nyambura no ngĩmũrutĩra ũguo noguo gũthiaga ona studio ũguo rĩu twĩgũkinya bado nĩ ofa-inĩ rĩ mũndũ we mwenyewe nĩwe wĩiguaga kana nĩ ekũhota na wĩthũa harĩa ũgwĩkinyĩra ũyũ ahotaga kũheana mburoti nĩ ndingĩhotire kũheana mburoti ingĩ ndahotige kũheana 100 basa nake rĩ ndangĩgomera ningĩ ige gwĩka ta barothi eka take ndagire rũcinĩ ona tũrekinya handũ tuge atĩrĩrĩ o mũndũ heane kĩrĩa akoragwo nakĩo niĩ heane mburoti heane kĩrathimo heane kamera hallelujah awakone hega ndekererie kĩrathimo Nani kamera yake ya Black Magic. Kwanza tu ũguo ndamĩcomoria harĩa baitha no ikana kamera no areheirwo ndacomoria kamera na stand yes ngĩtuĩka kĩrathimo kĩrathimo gĩakwa hino agere njĩra yothe angĩenda kũgera ora nĩke nginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtahĩtagia njĩra na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa mũndũ ũrĩa ũkũgera thimũ-inĩ ya pastor akore andũ atano nĩ makinyire rĩ
Muragera namba-inĩ yakwa. Hatikana confusion. Irigatigage na confusion. Oya tukima pastor kwa beria riri. Pastor ndenda uhoere. Andu magera thimu-inĩ ya baruthi. Please ako wira uhoere gatata usofa twina andu atatu. Ako ni ukwenda uko gatata andu acio tano. Uke thimu-inĩ yakwa ti ya pastor. Pastor na ndugacokerie mundu inbox. Na mahitia ti makwa ni baruthi watugureire kiria betiri. Ndagũteithia na power bank yakwa coka komera betiri. Kira password haha riu kamwaki kau ni kaiganu. Ndaturia power bank. Mr. Maina tauga kada heanie generator. Reke njarie ma. Niĩ baruthi nyokire na gĩtũtuga na tũgĩcokia ngatho mũno. Niĩ ndaheirwo generator. Ya gũcanjaga thimũ. Wamenyita guo kĩara gĩkaina mũngu nywĩre yarĩ nditũ. No nĩ yacanjaga. No hiũhe ũrigũ karĩ kĩigĩrĩire kũgũrũ. Na by the way yakaga nginya ta siraha. Tondũ mũndũ angĩokire gũthumbũra wĩra ũmũingĩ hanini kĩongo ũguo hanini. Nĩ nyamũ nginya ndũngĩkĩria mũndũ tũngĩmũgũtha ya mũtihia. Ona gĩkũri karaga kũgũrũ. Rĩu nĩ ũkona horo mũnene mũno. Koguo rĩ. Rĩu rĩ baruthi. Mũkuga atĩ andũ a Ngai tondũ ti kawaida mũhunjia kuonekana akĩheana. I mean ti kawaida atĩ gũthiĩ atĩ wone mũhunjia rutĩire na njĩra nene ũguo. Tondũ makĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno nĩ makoragwo nĩ acirika ndirĩ irio ndirĩ gĩa kũrĩa. Mũndũ oka ũmũhoere no kumbe ona ndoima kinya na irio. Ndoima kinya na irio. Joyce ngo gĩtiga gũtheka. Harĩ power bank ũngĩheo. Wanyita rĩ ũgainamia kĩande mwena ũmwe. Nyamũ ũmĩkuĩte ũguo ndũngĩtoka na borithi. Ona ũkũnyitwo nĩ ũndũ wayo. Ona harĩa tũgwĩkagwo search rĩ. Agacoka baruthi we mwenyewe rĩ. Akagũra kanyamũ ka ngiramu 30 akauga atĩ nĩ power bank. Na ithuĩ tũrengerera kĩrucho. No gake kwa jina gathimo rona tarwa baruthi nona ciganete akire thimo yakwa nikaho gwe thimo no ni anengerire betiri ya kivikivi nginya ndokire nayo andũ matirĩ mweki wega ndamĩigĩrĩra metha-inĩ rĩ Zakayo akĩnjũria atĩrĩ ini Zakayo no wanjũri hii si ni kubwa na kama ina kwa kĩnjĩra atĩrĩrĩ dadi hii sanduku ni baruthi no reke ngwĩre mbere nyambĩtie gwĩtotora rĩ nĩ andeithĩtie mũno by the way tondũ thimũ yakwa nĩ yathiaga mwaki na nginya mũthĩ ũyũ rĩ no nĩ generator nĩ thiramũkĩra ihenya ndũraga nayo by the way nĩ generator nĩ thira mwaki na ihenya ona mũthĩ no ngari na tondũ nĩigua rĩngĩtũra ĩ ngari-inĩ no ndĩmĩhũthagĩra rĩu rĩ mimi ndio number 1 ask baruthi ngũkĩũria baruthi sawa sawa koguo rĩ ũhoro wa maũndũ macio mothe nĩ mega rĩu arĩa makĩrĩ toro na mokĩra nĩ megũkora tũkinyĩte na inyuĩ mwaingĩra thĩinĩ wa kaũndũ kau ga pastor niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩkuongerera. Wow, God bless you so much. Haya koguo andũ acio erĩ matigara akwamũkĩra kĩrathimo kĩu kĩaheanwo nĩ pastor kĩa wagũra mburoti igĩrĩ nĩ akũrĩhĩra 50,000 he mburoti icio igĩrĩ na wamũyũ na akĩongerera oiga wongerera ya gatatũ canduka atĩ wongerera ya gatatũ nĩgetha wone VIP rĩu hau nĩwe ũgũtuĩra matuani hau ndirĩ rĩu we nĩwe ũkũmenya hau mũndũ agũra ithatũ araheo ĩmwe koguo rĩ haha we wagũra igĩrĩ pastor akũrĩhĩre 50,000 ũngĩgĩcanũka ũguo amũiga wongerera ya gatatũ rĩ ũkĩingĩra VIP wona yaku. Anyway, that's a brilliant idea. By the way ndaya kuima thaa cigana Ndaĩ mwana kenda na mwana ndagĩka 5 Eterere koya ndire ũmariganĩrwo nĩ acha tandore harĩa kinyĩte tondũ tũthiĩ ikonjora ina 750 ina 710 710 rĩu rĩ na Joyce ngũgĩrĩ thangiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũrĩra power bank ũgĩũka tũgakorwo tũgwetereire mũno ũtũrehe power bank tweherie generator na please ũke na ithatũ angahatu kũnengera generator icio ũgĩthiĩ nacio na ũgĩthana nengera mũndũ mwĩtie generator yake nĩgetha ũgakonfirm kana nĩ generator ũrĩa tarĩ rĩ yakwa is stand by okay ũthana nengera mũndũ power bank yake ũkamwĩtia generator ĩyo nĩgetha ũgakonfirm andũ ti generator. And thank you Apostle T. Apostle T ni akonjeraga etawa ni Apostle T. Oh, Joki James geithĩka mũno makĩria. Joki James. Aya, ni gwetha. Ni akonjeraga mũno. Mũhũrĩra mwaria weke twari nake. Rĩu ndamũhũrĩra thaa ici njane atuona online kana nĩ ingĩra thĩinĩ wa meeting. Okay. Yeah. Haya, twendete gwĩkenera mũthĩ twatheka mũno. I wish watu wangekuwa wanakata vile mnakaa yani furaha tu fitina. Now I will
I will start to choose friends wisely. Ile tamu nyoke faru turabia kurana atiriri. Ngania na nigwa rigiwe tari. Yehurukire. Ngania ri yehurukire. Wagicoka wawero kamukie hakia wero oriku. Nduke na matuko macio Ngai akweta we guku thi. Nakwena. Yes. Ikombe ria Ngai container ni raigirwo ira barothi. Oh. Container ni raigirwo kanitha-ini muthenya wa ira. Na ũngĩũka kanitha-inĩ nĩtũkaingĩra online kidogo rũcinĩ kanitha-inĩ nĩ mũkamiona container ĩ kanitha-inĩ nĩguo rĩrĩkia nĩgetha tũihũrie ikombe rĩa Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtuĩka nĩ tũrenda gũtuĩkĩra andũ othe agĩtengera kĩrathimo marĩage na makanyua nyũmba-inĩ yawa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Leave now Pastor Aki, you will miss your flight. Na nĩ ndokĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩo Jehova Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tukiumagara nĩ twahoya tha cia rũgendo ndahotha na kesha ũtukũ wa mũthĩ moko-inĩ maku ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha guoko gwaku kuonekane na nginya mũthenya wa Sunday ihinda rĩrĩ rĩothe Ngai twĩ mbere yaku tũgĩgũtĩa na tũgĩkũgoca nĩ tondũ wa mawĩko maku Mwathani na tũgĩgũcokeria ngatho korwo hamwe na ithuĩ ĩgatũrũme ka ũthingu aya othe Ngai ndatuĩka kĩrathimo kũrĩo tuĩka kĩrathimo kũrĩo Jehova matikanage ona arĩa Jehova magũkora ofeno mathirĩire ũmaririkane no meke maũndũ mega na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. God bless you so much. Nĩ matua marabatarania tue matua nĩgetha Ngai akuonekanĩre. Right. Wa bata mũno. Ũhoro wa nahi nĩ atĩ ndege ya mũtungatĩri nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcererwo na ithaa rĩmwe koguo mũtungatĩri ndũgũcererwo. Wow. Hallelujah. Yes. Koguo kĩeha gĩthire kumania na ndagĩka ĩyo rĩu. Plot 142 141 tuke dedicate. Sawa. Haya, so thank you so much. Na niĩ ndaria ma Zakayo nĩ power bank ĩrĩa hũthagĩra nĩ betri na ndahio nĩ barothi na Mr. Maina yake okire generator na mwana wake akĩmũria baba ithandũkũ rĩrĩ no yarĩ nĩ barothi atweire power bank agĩcoka atũthekagĩra twĩko rĩrĩ Dominion ndagire kũmĩruta ũguo barothi athekire agĩita maithori no nĩ ũndũ wa power bank ĩyo nyodo eyo ucio ngiheo buroti he muthenya ucio ngiheo buroti ngakuria mũrũ wa we hai tucemanie Service Center. Hallelujah. Nyodo oguo igwe riu ndinanyita hau he muthenya ipo siku ngakuria mũrũ wa we ha nicio tucemanie Service Center uramigira eni hey ugata wina nganja ndiũrĩtie abatigeni niyo ngigirite meri aga matatu wakani matamana good ipo siku ipo siku na nĩngakũririkania nĩ ũndũ wa generator ĩrĩa waheire nĩkĩo ndagwĩta kũndũ guothe acatie thĩno rĩu rĩ andũ a Ngai mũke inbox yakwa ndatigia andũ erĩ arĩa merenda ofe so far ndina andũ atatũ haha ndina mũndũ gwĩtwo Njoki ndina mũndũ gwĩtwo Grade ndina mũndũ gwĩtwo haya kĩndie kũmũgweta anyway so mbeca icio iratũmwo akaunti-inĩ yaku kana iratũmwo rĩu Mr. Maina ngwĩciria kũheana ũhoro ũcio tũima haha nĩgetha amenye kana nĩ ceki ũkwandĩka kana nĩkĩ ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega so andũ acio angĩ erĩ moke inbox tuona atatũ acio erĩ tũige tũkũrĩ andũ matokĩrĩte rĩ no twende no maparticipate koguo matuĩke atĩ nĩ pastor nĩ atuĩka kĩrathimo harĩ o koguo ũgũka inbox yakwa 0798 008 008 we ũtekũnyitĩte hihi nĩ hĩndĩ woka pastor nĩ arutĩra 50,000 mũndũ wothe ũkũgũra buroti igĩrĩ ũmũthĩ nĩ arutĩrwo na ti mũndũ wothe andũ atano peke yake ndĩra collect hau andũ atano tu andũ atano tu arĩa mekũgũra buroti ũmũthĩ nĩ marĩhĩrwo 50,000 nĩ pastor mũndũ ũkũgũra buroti igĩrĩ gatagatĩ ka andũ acio atano marĩhĩrwo 50,000 nĩ pastor na arĩa mũtagũkinyĩrĩrwo kĩrathimo kĩa Ngai no gĩkamũkinya marathimo mũno. God bless you so much. Asanteni sana.